Farodhi TV, wega umagana mushie. We hau na ni uraka nyumba yaku ona kana cia gukomborithia. Nyumba tuthimiti na tiles tu, geria terazo umuthi. Nijui ni ureyuria ici cirahuthikako. Ndukamake, tui haha ni undu waku. No uhuthire terazo kugemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandika ritwa na logo ya biashara. Guku kwa Express Terrazzo Center tuina material ciothe cia guthondeka terrazzo. Material ici ni ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Tuina polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. At Express Terrazzo Center, we have 3 different colors of terrazzos. That is white, black and cream. Each color has 2 sizes. That is 3/16 and quarter. We also have flower terrazzo for your decoration. Kwere meja wa Nairobi, turakurehera o nginya hari uri. Wona wagura material ici, nducoka tukagwikirira na thogora mubashirire fiu. Tucerere haha Ruiru bypass Kamakis, hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kugerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. Nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe.
Mwathani nĩ tũragũtĩĩa nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi waku nĩ tondũ wa magegania maku nĩ tondũ wa hinya waku we nĩwe gĩkeno gitũ we nĩwe ũhoti witũ nĩwe magegania maitũ nĩwe ũtũhotanagĩra nĩwe mũthamaki warĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra maandĩko maku twagwĩtĩkia Mwathani kĩo gĩkũ nĩ kĩrutaga wĩra kĩo gĩkũ mũthamaki nĩ kĩgarũranagia maũndũ marĩa matangĩgarũrĩka Mwathani kĩo gĩkũ mũthamaki nĩ gĩcenjagia maũndũ marĩa matangĩcenjeka nĩkĩo mũthamaki nĩwe tũcũthĩrĩirio nĩwe twĩhokete we nĩwe mwĩhoko witũ we nĩwe ũteithio witũ we nĩwe kĩrĩgĩro Mwathani tũrehũrie meciria maitũ tũmbĩre ngoro ingĩ njĩrũ baba nĩ twĩ kiugo kĩna hinya nĩ twĩ kiugo kĩu mũthamaki na ũhoti nĩ tuona ona mũthamaki ũkĩhonia andũ kũhĩtũkĩra kiugo gĩkĩ nĩ tuona mũthamaki ũkĩũmĩrĩria ngoro ciũrĩtwo nĩ hinya angĩ mũthamaki monete mathirĩte ũkĩingĩra gatagatĩ na ũkameka maũndũ mega nĩgetha andũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha mũthamaki wa kĩrĩa ũbangĩte nĩgetha mũthamaki nĩ ũkũhũthĩra tũnua twitũ na nĩmĩ citũ nĩgetha tũorie ugo waku tũorie meciria maku tũorie ndũmĩrĩri yaku Mwathani nĩ tũmenya andũ aya maratwĩrorera na arĩa megũthira mbere gũtũrora Mwathani ĩno to ta Thursday ĩrĩa ĩngĩ ĩno mũthamaki nĩ Thursday gũtũtungatĩra na njĩra nene nĩ Thursday mũthamaki ũgũcenjia ngoro nyingĩ nĩ Thursday mũthamaki ũgũcenjia nginya mũhoere wa andũ aingĩ ona mũthamaki mũiguĩre mũthamaki nĩ Thursday ũkũhingũra matũ andũ makũigue nĩ Thursday mũthamaki ũhingũra andũ nginya maitho manjie kuona maũndũ matonaga thĩinĩ wa rĩtwa Jesũ Kristo Mwathani gũtũhe ritho rĩa kuona ona gũtũgwa kũigua tondũ we nĩ ũheanaga nĩ tũĩ hinya waku nĩ mũnene gũtirĩ mahinya ma ngoma mũthamaki magĩthaka nawe nĩguo mũthamaki twakenda gũtangatha mũthamaki mothe ma ngoma me rungu rwa magũrũ maitũ twenda gũtangatha mĩrimũ yothe rungu rwa magũrũ maitũ twenda gũtangatha cioho ciothe cia mũcukani ci rungu rwa magũrũ maitũ twenda gũtangatha bamĩrĩ citũ nĩ ndathime twenda gũtangatha ciana citũ nĩ ndathime twandĩkire mũthamaki arĩa maratũthikĩrĩria na matirĩ na mawĩra Mwathani no mahe mawĩra arĩa mũthamaki maratũthikĩrĩria marabatara clients kana customers we call customers from all corners in Jesus mighty name arĩa maragiana na mahinya ma nduma arĩa maragiana na mũthamaki ma nduma arĩa maragiana na marine spirit Jehovah to declare marine spirit istirĩ na kanya marine spirit istirĩ na ũhoti tondũ kũndĩ kĩrĩa magĩkaga ũtukũ nĩ maroho moru makugagĩrĩrio ũtukũ magaitagwo ũtukũ makarithagirio kwĩ hinya ũtukũ Mwathani to matigithũkanie na maroho macio tũtangatha kũhĩtũkĩra grace ya mahoya aya mũthamaki awa nĩ twetĩkĩtie nĩ mohoro arĩa mũthamaki matathiaga manjie gũthiĩra mataragia manjie kwaria arĩa mũthamaki matanyitaga maũndũ manjie kũnyita twatangatha rĩera rĩrĩ nĩ Mwathani rĩohonio twatangatha rĩera rĩrĩ rĩiyũrĩte ũhoti waku arĩa mũthamaki makoretwo makĩrĩra Mwathani ũramagiria maithori arĩa mũthamaki makoretwo makĩgũra iwanja arĩa makoretwo magĩaka twatangatha grace ya kũrĩkia to mũthamaki we nĩ ũheanaga grace ya kũrĩkia nĩ tũgũtĩĩte nĩ tũkwendete tũhũthĩre hawa gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku reke andũ mahonere haha reke andũ mũthamaki mabarerio haha reke hingo irũgamĩre haha reke andũ mone marũa mao magũthiĩ na nja haha mamũkĩre nginya visa haha Mwathani andũ maconnect na their destiny helpers haha reke mũthamaki rĩera rĩaku rĩa mũciĩ wa matu-inĩ reke mũthamaki mbere yaku rĩmagwĩre reke mũthamaki rũhuho rwaku rũhurutane igũrũ yao to mũthamaki nĩ ũramahota nĩ makũmbũ macio maragerera twatangatha makũmbũ macio nĩ mathira hinya nĩ twatangatha wega waku na ũhoti waku na magania maku thĩinĩ wa rĩtwa Jesũ Kristo hoya ona twĩtĩkia Amen. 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 Well, thank you so much murori wa Farodhi wa Thayo TV na karibu sana harĩa hothe ratwĩrorera gwĩ Kenya na nja wa Kenya kuma tũtũritu othe twa thĩ ĩno tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria ngwĩhoka nĩ ũkoretwo wĩ thayũ kuma rĩrĩgana rĩa kiumia kĩhĩtũku mũthenya wa Thursday nĩguo twarĩ na tabarĩra ĩno na ũmũthĩ nĩ tarĩki 21 mweri wa 3 mwaka wa 2024 ũguo nĩ ta kuga atĩ mweri wa tigia thikũ kĩndũ kenda ũguo kana 10 nĩgetha ũkorwo kĩinĩkĩrĩra rĩu niĩ ndiũĩ we nawe wĩbangĩte atĩa nĩgetha ndũkanakiuge atĩ mwaka ũyũ gũtirĩ ũndũ weka tondũ nĩ twaingĩra April na njĩra nguhĩ tũrorete thigũkũ ya Easter this is next week yeah by the way next week haya tũgĩũka Thursday rĩ twakorwo tũkĩigĩra kĩrĩa we yakinya thigũkũ ya Easter nĩ yakinya na nĩkĩ ino andũ matareka atĩ ona ndioneka ino ritu tore amenya cukuru irahingwo before Easter cirahingwo next week Wednesday Thursday Tuesday na ndi no ritu uthi mundu ra ndi no ritu ndi niki ta no ritu tori korwo no ritu ndinamenya niki gĩthiĩ na mbere but maybe ni uria economy hihana yes na no ona ageni gutakiri ohoro wa kuririkana ohoro wa Mwathani uria akuire mũtharaba-inĩ na akĩriũka rĩ iringirana atĩa we na kĩrĩa na no nĩ moĩ gĩkuũ gĩake kĩarĩ na bata gũkĩra gũciarwo gwake ona tiga tongo kwa ciarirwo na ndakue
ona andu matakimenya gohoro wa Easter andu no thiko kuma celebrate matiui na ta imagine last year Easter ni twataririe maundu macio mothe ginya ndira ona tari ndire twataririe just the other day mwaga no wathira ni ufurudima deni andu atiriri kwaje no menya Palm Sunday amenya Palm Sunday no tukirore Palm Sunday hinde Jesu kigire kure Jerusalem agitumana anigetha igire atumaneire gatigiri karia kohetwo na nikarathitwo nikorathitwo nigagakua in fact mandiko mugite mwana wa digiri no gagakua na niguo ega mwana wa andu manyite no gagakua Jesu no mandiko mugite mohetwo gatingi-ini kamwe haria mamuohetwo niko hokohetwo ore wari no rathi ti mamu wao ni mwana no gwathie kuhorwo ndohorirwe wike mohorirwe nginya mamu wao so gona borothi Ngai no oya kuririkane uteithie ciari aku yes tandu uria waririkanagwo no ria kigo kiari tiguru riake ni mwana ti mamu wao uria wari kwe Jesu ti mamu wao ni mwana no mwana athie kuhorwo ri mamu wao akihorerwo hau so henda githimo Ngai akuheaga amamu wanyu maga celebrate hau Ngai akuhe ngari ugakua nginya mamu wanyu so mamu wao horeirwo hau wakana gaka na ti mamu wao no rathi ni hau no borothi hana ni haria wendaga mwana uyu wohetwo ri kuoho kure gutere demonic ni kuhithwo hithitwo tandu kahinda gake ati kinyite ndagaikarirwo ni mundu ungi tumariko mugitigatire gaikarire ko kari kohore na ko tohini tungiathakitie na tugaikarira ki ahana divine delay ni hore ugure wendete ate he handu hangi udiria go intentionally ego kadiri intentionally tandu timing yaku ndekinyite ate itondo he mu turaragia nake deportation ndamwira atiriri no wikana hiwe deportation for a reason yes tono koro oimire muci urimirie ugithi gutweka kimboya kinyitwo gitoro deportation no toko ngiathire kuonera thina kuria kungi wenda guthii ni bro ndacenjire kuona maundu mothe ndonaga na ndukariganirwo uria mandiko mugite maundu mothe ti mamwe maundu mothe mahandika kwa wega kuria ri mendete Ngai mothe kana ni Ngai warehe kana ni ngoma endi yayo ri ituikaga benefit kuri we koguo ngoma no bange kiundu Ngai akioe gituike ni wega hari we ruthina ni ri na hani ho icio ri ho no kume kindu ni Ngai warehe yes ndori hana ndori hangiuria thathi atiriri haha Musa ni oĩ Ngai ni aramuhuthira no kahinda gatari gakinyu na nikio athire kuragana akigeria guteithia muhibirania akiuraga mumisiri muthenya ungi akora hibirania ri makirwa ri o akimuria wenda kunjika uria urekire mumisiri muthenya ira brother githiuri ni mekaigana 40 tandu ni oĩ ni akuhuthirwo ni Ngai no ni atengeraga mbere ya Ngai kwi andu matengeraga mbere ya Ngai no ega kuhinga borothi no thikiriria fasting days gisaidia program ya Ngai hau no nginya ucokere we no me fasting day gisaidia program ya Ngai actually borothi kangumakie fasting de muvaga Ngai nime muvaga tandu kire kigiragia Ngai omwona makiria Ngai ndacenjagia uria ri niguo na niguo gutura na ria cenjia aria tucenjagia ni ithui koguo nikio tuimaga tandu kire gituma twekona Ngai ni umwiri tuimaga nigetha mwiri uria ucenjie mwiri witu ti Ngai koguo fasting ni nie muvaga ti Ngai muvaga take nguria ko Ngai ugite ukораthima mweri wena ri ungihinga no ukораthima mweri 3 ndio mwera gatanga kirathimo giakwa that is what you call the timing of God yes we kahinda ka Ngai gatigira kari ni kangiohorirwo mbere gathie ku utondu mundu ayuragia atiriri yani Ngai wandathima ndina 60 na kuma hata wareka ndia thina kuguothe futhi ndukariganwo mandiko mugite atiriri miakere yothe yaritwo ni ndahi Ngai ni acokagia ko Ngai no akorathime na thate na fatia na ringi kuringana nawe ri no na tawa cererwo
umenye turuga he divine diri tori horo wa divine taruta politicians ya magaikorwo makarwa gai akale gatu akinya 55 ya ka point was yes yani isi no no hari ambirie kurugamira nderi ona nginya ni amenirie andu na tandu mamuthuire ha ufati kwanda sana umenya atiri miakeo wang'ang'anire taru amathikeria no thie Saudi ung'ang'ane mekaigana utari wona wira ono thie Canada ung'ang'ane mekaigana ndono na wira permanent no gucura gora curago no ngeia kuhe wira acokie miakeria yarirwo ni ndahi a make sure I call for wa fati uri ho ngiri thate uri ho 90 tado ngai ni arehaga miakeo na gutiri kindu kingenagio muthi njira ngoma we mucerera muno ni tando ona wagerie kundigeithia ekoti divine ekone demonic date ekone demonic days ekone demonic delay or satanic kana no we yohete na miario yaku hindi ya ngai aguka na kuririkana ri arehaga nginya miakeo agagucokeria miakeo ku ngai ni arehaga miaka no turuga atiriri no gukorwo we mwenye urenda ngai ekurathime taru ndirorie kiuria kihuthu haha na ndorie kiuria kihuthu kana gaka kakuire Jesu ri kafunde no ri korwo ni kohorirwo ri mbere ri kangethire ku no kangia kuire so no ginya kangia terire time yako nigetha kohorwo gakue Jesu hindi yagireire na gutire mundu ritaka hinde gake batia mundu royo kurwa muno na ihenya tire mundu royo mutengeri muno for this ko ndo mekio no matitokaga tokio tugitongagia mundu kio me party ya gutonga gia gutonga no tokio tugitongagia mundu tondu kio ndo mekio na mati matonga na kuri andu atongu na tikio mekio that's the point kuri andu atongu na tikio fati makwira nita makadi dinganganaga kuri andu ogi nijigaga biashara magoka wanatira ngeka advertisement ate ni ndia pira wira na thirikari itura ihe ya wira that's the thing tenda njikagia hetokete nie ndoimwo koguo tokio tu na twarithie haha no ko wina connections na ndore kio no ina connection ni guteithie no ko wina mundu smart mundu mugi no menya batie gwika kahinda gaka ndingiendi giki thaa ici tondu ndia thaa ici giti kugurwo so ni ndore ngegwa na rindia bata koguo tikio kiu hau ni ugwa meciria koguo tondu kuga atiriri ti gutengera ko mundu gutoma mundu atorie muno ariko bende henya ri tia mundu mutengeri muno no so there is a timing of God koguo how ndungihoera thaa ici ngai ahingie na how ndungihoera thaa ici na korwo ti kahinda kaguo na ngai ni ngwihoya riu no one undu no wa August na I think twana rwa na ngai ni undu wa kaundu kau undu uria rahoera ti gwa renda gwika thaa icio na mama ngegeka wega ma kinyo karuga tiri no ngai umwe ona korwo mundu ekuhura thimu akora tire pastor mama ngitohoete ri magerete no uyu nduru wagira hey kaundu fulani keho ginya gakanikine ati ni muigua Paulo na ti muigua Paulo ukarigwa tiri ngai uyu no umwe no uri utaraigua uria ati ngawa ihoya rimwe yes he kaundu kamwe arahigino no mama ngene arahingia yes ndagacokera ringi agakaigi no mama nge akahingia rĩu problem ito for the atiriri na ni njokera hana ni nguga tutikoragwo isi Ayubu ri ndai na chapter 1 na chapter 2 yake ni ndai nayo koguo ndoe kane ngai wohoetwo rutha na agetikiria gere maundu maya na he andu komekerirwo mihaka Ayubu ndoi koguo ithu tugithoma ni twikarugana gaka uria garathi koguo turamenya ana ni agirio etikirio nginya ha koguo ni ramenya riri movie uria guthie no Ayubu ndamenya atakiui ithu ni tweterere ni athie ni ahoya rutha koguo ni tore expect ciana ciake ri ni igukua tondu twathoma ni tore expect ni ekurwara tondu twathoma kia mukora we ndoi chapter na maundu marahandika guku iguru ndoi ana tujie kana amenyire so no ri mari program ni ngai no ndoi so he maundu mahandikaga muthi otore ungitwarwo weru-ini na ndumenya no agutwarire no kwa bahati njega ume no ndo ungimenya uria gwathire behind the scene no umake ilifukiza una githina kinya ndo ngendo magera thaa ici maromenya marohoyo maragira na niki andu makena akwirwo ni ng'ania niki andu marakenagio ni gapati kau twandu ni mendete kumenya muno no waima njera wathie kuria no agutwarire njera yes kuri andu thaa ici hau mari ne ngai mahithite kiondu kiu ri ngai akamba gukuhitha tu nginya njera atiriri faruthi
ka Joseph Weriko by the way ari njera na mariko mugite ngai ari hamwe nake ko eni no kona ngai njera na ndarakuruta ici wena ngai njera mwenake ko no ndarakuruta itano mariko mugite ngai ari hamwe nake eko heba simbakagia niyo ngai ari hamwe nake njera no ndaramuruta koguo ngai no korwo nawe githini ni kiu no ne no time ya kuma githini ni kiu tiga haya tareke njurie kiuria giki ko Yusufu na thire njera ri angiatonganire kuna kabera uria cokire kumugweta he muthamaki nigetha tuke prime minister na kiroto gia keri keri agatuka mundu munene koguo na mundu uria ungimu connect na muthamaki megucamaniria ku njera so he njera ngai gutumaga tandu mundu uria uguteithia uthire fa wengi eku njera ungigithie thibitarĩ nigetha mũtũnge na mũndũ ũgagũteithia wathiĩ UK ta onake kũu ana mũgĩtwo mũndũ wa kũhikia kũu thibitarĩ no wĩuga muothe ndĩrenda ũnyitithanie Jehova ngai nĩ mũndũ ũrĩa ũrabatara ekũrĩa thibitarĩ ũkũgera thibitarĩ mũtũngane nake kũu koguo agwo no wathiĩ thibitarĩ wĩra ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ njũĩ ndehete gũkũ na gĩtũmi maũndũ mothe mahanĩka kwega mwathani nginya ũkorwo ndĩ thibitarĩ nĩ kwa wega Jehova ndĩ gũkũ na gĩtũmi yes rĩu nĩrĩo ndĩ gũkũ na gĩtũmi mabuku maingĩ marĩa tuthomaga maboro akendĩkire njera na rĩkĩ gĩtũmaga tũhoe mahoya ma kwĩrira ũranegenia ngai handũ ho mwĩrĩ mwathani ndĩ gũkũ thibitarĩ connections iria ũrendaga ngĩ rĩu ndĩ gũkũ Father you can play a miss marĩkũ mũgĩte no hoye ũru he mahoya ngai ataiguaga yes kathikĩrĩkĩrĩ no mwana wakwa ũraria ũguo ũyũ wakwa niĩ njĩrĩte na roho tondũ ti mwĩrĩ njĩrĩte na roho ũyũ mwana wakwa njĩrĩte na roho ahoya ũguo tondũ thĩna ti atĩ ndũraheo thĩna nĩ ũrĩa wahoya ũrahoya atĩa Paulo akĩandĩka ũhoro wa matharaitari ona mũthigari tondũ arĩ njera kugai kere matharaita tondũ mũthigari nĩ arona koguo maandĩko maingĩ marũa maingĩ mandĩkĩire kũu Johana akĩandĩka ibuku rĩa kũguũrĩrio rĩ akĩrĩ gĩthama-inĩ gĩa Patmos kũrĩa expectagwo akue kũu nĩkuo Ngai amwarĩirie tondũ kũu rĩ ndũngĩcũthĩrĩria mũndũ ũngĩ no ngai tu ko mundu rege kuhota kono gikuo no ngai so now nduru gucothiria ngai no connect na ngai makeria ri neho na nikio muthio na niko ndajugio farothi ko ya ndono ngikuma bataba gwefta ndari andu agena ndikanda gwira ha kihunje ngiuga atiriri titho ciothe ciuraga waikata nito heba ciugite atiriri ati thu ciokaga na njira imwe igacoka ikora na njira mugwa no ti ciothe ti ciothe ciuraga na njira mugwanja baruthi na no nyito wega muno ti ciothe tan o mandiko macio no muruga atiriri ndagwire haha na ndagwire haha hindu wengi ngai niwe tuthondekagira metha maithino mathu citu koguo ici citinora koguo heimu ona waingata citathiaga ngai etagiriria nginya ukarathimwo cione no arathimwo itanathie mariko mugite heige ngai atuago cikinyange nigetho kinyere vuongi iyo no bible no thina itenere tuthomaga part imwe ya bible tukameja nayo wenda mwathani torio tora nginya tena tene ndakanirie mwaki waku Jehova ndatangatha ici irohe andu ici no menya mariko mugite ngakombaria gatagati-ini ga thu mariko mugite thu ingi gukahana muiyuro ri ni ngakombaria kiwango kingi so koguo he uria mandiko mugite iguri thu no withio twega thu ciothe tari vasi mwari tiguri withu asa mathina mo o thina ho uria ngai ari tiguri thina no wicirie thina no woka ukume na ringi wakoma ngai we otarakimenya kana nginya andu akiundu kiu maragerera niki kumateithia that's it niki kumateithia we aige tu ya nitumugeithirie ku okay we or magereke ngwire no ngai ni mwehokeku ndebe ngajike mathangatho nigetha tuingire thĩinĩ wa kĩhunjio gitũ mũthenya wa ũmũthĩ but that's a very nice intro tondũ rĩu he maũndũ ndamenya koguo ti gũcokera ũndũ mũno tũmaga ngai akũhingĩrie atĩ wa gũcokera mahoya-inĩ mũno nĩ aiguaga nĩ aiguire rĩa mbere na nĩ atuire itua kana ekũhingia hau kana nĩ rĩta ndũria ya
kata ni maundu mahoyo makehingio no he kaundu utoro kahoyagira gweta na utakorwo turaumagĩra kinya tuma igota kuma Kenya thie Uganda ni undu wako tu kuriguo kagaka nake geia ta keiguaga kuriguo ahingiria no haha mundu ndari aroka na tindi iguite ona akimenya fatara mundu nginya tahoete okirigo te niki na niguo aroneka ngania na ihenya muno ukona nake ngania ri mwana ucio hoerwo aririkanwo muno no nake hena mwena aracurago na no guko thi baruthi o mundu heka mwena kariako asturaguraga nako ona president heka mwena asturaguraga nako muno the way sawa no heka area hario kaundu heka undu kau gai hakikishaga hena kaundu kau nigetho kamwethaga ntandu kaundu kau tiete na ukahingia kena time yako no kore kagi take time ugiuka ko ne homa muno ugene anunuhaga oda homa no ne anunuhaga ngiretie kunuha kugie kwagire kuma ndio munini nite dawa na gutithiraga no hende ngai kumuhonia ugenake aturagwo ne kahaco gute ithi nongi kahaco ndamenya kagati kurigitwo ni ndagitari gatiguaga agegwire o mundu ni ari kaundu uguti mundu thari kore he kaundu gaka ni gatumaga umathe ngai makeria eri gatumaga nginya wende kiukia ngai makeria tando aya ngi maratura nginya haha marogira maundu mao mothe ona so matingi utamba unjira ni wega ngurie ni nyonaga ta ngai ka ugu deliberate nigetha tukamucaria tando ahingia mothe ri mundu ni relaxaga for information for uthi gutiri undu ukaga ngai atetikiritie gutiri undu ukaga toy yes na kama tukamugeta terere gutiri igerio kegerio nario rero tagitoria gutiri ungiona kigerio kiroka ungiona barora arwa ngai ni amethimite yo ni gutoria gutiri ona riku funo ndi ngirehero kiondo ita gutoria ndungirehero kiondo ita gutoria no na ngiyere kiondo gioka kohega grace ya gutoria kiondo kiu akiwete nginya weakness ine yaku wega wake ni ukuiganite hau uhinyire kuina waku ri ngai ekohega wega wake ugakuigana gutiri kindu na kiri kungegerera ngai atambite gwithima kamenya giki no utorie ndeme ni kunjuria na matoragia niki le mamoe kana matimoe problem itho barothi ti gutorio asa ndikwaga knowledge tarudi athomeire andu ramera atiriri ngaigwite ndeigaga mirango ya nyume hingure na gutiri mundu kahinga uyu mana bako mugite ngai ngiwa uti mundu kahinga he mundu gihinga asa no ni sturaguraga kuingira murango-ini na ngai nirugwa ni ahingurite ona ni hoyaga ngai ukamuria wahingire mirango yakwa niki nawe ni oigite ndangihinga ndazi kwenda ugite gutiri kwenda kuga atiriri muthenya kana utuku iri korogwo mehingure no thikirie baruthi guku gwaku studio no korwo kuhingure mirango yothe no wage murango ucio wiha kuiko kuna nduma tatu murango ucio ni muhingure ni utuku ndungiwona kugura batara utheri ni kini revelation orfata tu oguorio tu na nikio manda kumugite the unfolding of the word of God gives right watho makio kia ngaire ugia na utheri no ta okuo ndo fulani ukamenya ni eri yakwa nino undu uyu batio kuuta koyo ukamenya kurigana undu uria wagerera umuthi ubaruthi no atuingira maundu maria twari umuthi othe mari ukira kenda nginya thinacara kuhoya aya ni ukuona including producer tondu topic yo umuthi dikana ni wa mirorera hau ni maundu maria batie kumenya megie thaa kenda nginya thinacara cia rucini yes maria mahanikaga between thaa kenda kinya thinacara cia rucini ni mariko macio ni ati ubatie gwika mathaa macio Jesu ekaga atia Bible ine ri ndungata cia Ngai atia mathaa macio ni magwetagwo muno no ndu magwetagwo niki ona ndu wekora ukihoya thaa kenda niki gitumaga ugie na uguta wa kuhoya thaa icio thaa kenda ndio niki gitumaga wa seti ugatamburukia guoko ukahoria kana kwa thitima ni irorire thimu irathira mwaki irahora wakora theri Fibi Muthoni arauga ati heke ndo hoyo nginya kwenda kahora ringi
Ndayo wike. Na nĩ ũrĩtwĩre kana wahoya Ngai nĩ igua hau kana nĩ abata ũtirangĩcokera. Tiga toguo, in fact tũhoete koro iguĩte. Rĩu gũkĩaria tu. Ithe itũ igũrũ rĩ, nĩ kĩrĩa gothe mwendaga nĩguo mwandĩko mũgĩte. Nĩoĩ. In fact gũtirĩ kĩndũ ena Ngai atakũhete. Kĩ? Ndira nĩ kĩatakũhete. Wendaga. Mwandĩko mũgĩte atũhete irathimo ciothe. The problem is ciothe ci thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho in the heavenly places. Na ithuĩ tuikara thĩ ya kĩmwĩrĩ. Thĩna ti kũheo nĩ Ngai. Thĩna nĩ kũruta kĩrĩa Ngai akũhete thĩ ya kĩroho ũkĩrehe thĩ ya kĩmwĩrĩ. Mũndũ akũruta atĩa? Yo nĩ topic ng'ima. Yole tu kĩndũ thĩ ya kĩroho. Atere topic ĩngĩ kũruta irathimo citũ thĩ ya kĩroho gũcirehe thĩ ya kĩmwĩrĩ. Tara kinya crusade gĩthomo kĩu. Jesu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, marĩa mothe njĩkaga nĩ marĩa nyonaga baba eka. Kũu akĩhonania Ngai ambaga kũhonia mũndũ agĩcoka kũmũhonia physically. Amba kona thĩ ya kĩroho nĩ mũhonie atanamũhonia physically. Barũthi ũtanathiĩ mũrĩmo thĩinĩ wa thĩ ya kĩmwĩrĩ thĩ ya kĩroho korwo athiĩ nĩ korwo thiĩte mũrĩmo. Koguo ũmũthĩ kũheo ũndũ ũracoragwo naguo Ngai ambaga kũhingia thĩ ya kĩroho tanamba kũhinga thĩ ya kĩmwĩrĩ. Na ũcio nĩguo thĩna Ngai nĩtũhete igongona rĩa kĩrĩa mũtharaba ruta-rĩ ta reke njũrie haya Ngai nĩatũhonetie. Maandĩko maugĩte nĩ gũtũhonia ũtũhonia kana nĩatũhonirie. Koguo-rĩ Ngai nĩaheanĩte honio wĩha thĩ ya kĩroho ũkũkĩrĩmu atĩa. That's it. Na nĩkĩo tũhoyaga tũtihoyaga ta tũtirĩ ahe tũhoyaga tondũ tũrĩ ahe. Tũhoyaga ta tũrĩ ahe. Koguo hakũhoya hena ki ũkũhoya atĩa ũgũgĩkĩrĩmu atĩa. Na nĩkĩo tuga atĩrĩrĩ hena ũndũ tarĩu ngĩthiĩ kwĩra tarĩu twathomire supplication prayer ngira mothe nĩ gũbatara grace ya kũhoya-rĩ ndĩrarĩria Ngai ahe grace ya kũhoya no ngĩarĩria mĩrimũ-rĩ ndibatiĩ kwĩra Ngai arĩrie mĩrimũ tondũ niĩ nĩ niĩ hetwo hinya na wathani. Ngĩkoma ngoma-rĩ ndibatiĩ kwĩra Ngai ũke akome ngoma aca. Maandĩko maugĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa kwarĩ mũkaingata ngoma period. Thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo maroho marangia thiĩi. Simple as that. Taiwe michu nema kudownload pesa iko kwa akili to the bank. Koguo wĩ mũtongu mũno thĩ ya kĩroho no thĩ ya kĩmwĩrĩ ũkĩrĩkaire wega. Ndĩrahoire andũ tuuge atĩrĩrĩ andũ arĩa marotaga makĩte manyũmba arĩa marotaga mathiĩte mũrĩmo no haha ona matirĩ broti thĩ ya kĩmwĩrĩ matirĩ broti maraga rent nginya rent nĩ maraga no thĩ ya kĩroho nginya mekwao wĩna gwaku wakĩte nginya wĩna ngari thĩ ya kĩroho kwanja ũkenaga mũno hĩndĩ ĩyo tondũ wonaga kĩrĩa so mũndũ ũyũ no akorwo ararota-rĩ thĩ ya kĩroho maũndũ nĩ mahingu. No rĩu ndĩrabatara nyũmba ĩno kũmũruta thĩ ya kĩroho ke thĩ ya kĩmwĩrĩ-rĩ ũme hau to mahoya tondũ ũmenye mahoya matingĩruta nyũmba thĩ ya kĩroho ke kĩmwĩrĩ. Ona gũtigĩkĩrĩ kũhũrwo mũno. Koguo wahoya ũndũ wamba kũheo thĩ ya kĩroho actually ũtahoete ũmũhe nona raici tarĩu honio-rĩ ũhonio-rĩ tũrabatara bũrũri thaa ici-rĩ tũkĩrĩ ahe. Jesu akĩrĩhĩirie honio no nĩarĩhĩirie honio gũtakĩrĩ honio tarĩ mũrĩhĩre. Tasi rĩu maandĩko maugĩte atĩrĩ akuire kĩrĩro gitũ no na nginya kĩrĩro kĩrĩa ũkarĩra rũciũ nĩakuire nĩguo maandĩko marauga no ta mehia maitũ ngithe ti atĩ mehia maitũ nĩ gũkua gakua nĩebutirie nginya marĩa matarĩ meke nĩebutirie mũrimũ ũrĩa tarũrĩte nĩakuire. Koguo maũndũ macio mothe-rĩ orĩ nĩ ũhonio benefits ciothe irathimo ciothe nĩ tũnetwo no rĩu ciĩkũ thĩ ya kĩroho even in the heavenly places. No rĩu kũruta kĩrathimo kĩrĩa thĩ ya kĩroho ka thĩ ya kĩmwĩrĩ kĩo tũhoyaga tondũ nĩtũhetwo gũtirĩ kĩndũ ũtahetwo nĩũhetwo. Maandĩko maugĩte gũtirĩ mũndũ ũkaga mũndũ wake nĩguo maandĩko maugĩte gũtirĩ ũkaga wake thaa ici kwĩ andũ matarĩ nake ĩni gũkĩrĩ andũ matarĩ nao no thĩ ya kĩroho gũtirĩ ũkaga ona rafina gũtakĩrĩ mũndũ single. Tokorwo mũndũ waku thĩ ya kĩroho nĩ mũheane already hau no aremetwo nĩ gwĩtia kwambia kũria mũndũ ekũra thĩ ya kĩroho mũndũ ũngĩ barũthi nĩgetha download mũndũ wake thĩ ya kĩroho-rĩ ti kũhoya rĩngĩ ũrabatara connect na barũthi tondũ rĩngĩ mũndũ ũgakũhikia-rĩ nĩ mũrata wa barũthi. Koguo ũrabatara tu connection tu kana rĩngĩ mũndũ ũgakũhikia UK ũbatara tu visa ya gũthiĩ UK mũtũgane nake. That is it. Rĩu njĩra cia na nĩkĩo ndĩmeraga haha mũndũ akoiga wa comment ũkoiga ũra comment wĩkũ
Mohota kumenyanira haha ni maita maigana na tio namba ni andu haha. Mundu akahwera namba haha akero barothia nayo ngaheana ya kocio goka inbox barothi tumira mundu ucio namba ngama link. O haha tase. Niwega bethi ukagwetaga wiku. Ni niwega. Niwega kugweta nduri mundu. Yes. Nduri mutandu tokoro. I'm single watching from UK. Tase tatamere ringi. I'm single watching from Saudi. That's the thing. That's the thing. Niwega kuyaragia. Ni kule ndo mahana hata menadu. Baba ona kodo meka hata menadu. Kamundu cio kwa serious. Yaragia tena mundu. Ithe tugane we muhiku. Na ndona kindu kiu tukumenya uko independent. Tondu uthia ate na mundu. Tondu amenye rika utare mundu nginya ukahana we mundu. Na ngwiciria ningi hau ri niho heguka kirathi kingi no twana githomithia kiendo re maregire gubunja solstice koguo the yakiroho onagwo uri ona mundu atiga to uguo orokoro igitwo ni mundu kurihagira renti ukina mundu kurihagira renti we nake kora fatarugi we nake haiya ke nake koguo andu aingi matiri andu no matire single Ndugana manyita andu aingi ha matiri andu no matire single yes tondu he mundu muchataga nake mugathie beyond no rugo rio single he mundu kurihagira rent no rugo rio single ana iko mundu ukire mundu thaisi atangikoma utaritie na ithira ati no nginya chat wa ithira wa mo chat tu na wewe ikang'ethe na wewe nduru wa boy wikang'ethe no pio no wewe ithira ni mutumia wene no nginya tu mugeithio guo ukigwa tu ona ko mutikwaria ukigwa sawa niki kiu no rugo we single no rugo we single taru kang'ethe ko ndari mundu na chataka na mutumia wene kang'ethe ruwe ni ureha tando ri ndiri thi yakiro ni kwihoreha he handu hatukagira ukiumira wira ini nginya mukanyo ndaga sai ndio ni murata wako muno njona ngerereho ndigwa gaitagerete ho no rugo rio single wena thina wanguini agenia wanguini gute uria uga I'm single watching from Zitek. That's it. Baby, si bairika ngikira handu hothe. Yeah, true. So eno ni from it so eno tondu agaste eno ndingibango uguo twario turario ro uguo. He mundu ngai arariria. He mundu ngai arariria. Very true. He mundu ngai arariria. Ana ngo kiwa ikinya. Eule. Evalensi rega kwani farothi natuona. Ate? Ngendera muona. Akandambia kuna thi yake roho. Na nini twira ati ndio mwigera ni manyita ni rathi yakiro wenda kunyitire thi yakiro ndungitherema is it statement imwe but the statement is very strong toleka guire ni nowadays I'm very keen atenda ucio tigana ucio na munyitire thi yakiro ndamuohire thi yakiro ndangitherema mune ngo gutekio ndu ucio serious tugaga tirire ciugo ciothe all negative words are curses if you are born again na imundu muhono kuri na ndo hingurite murango ri ndahothera kiugo kiwe ni rugamite wega na ngai ri ciugo icio na ciario ri stinge ko affect ta tuga kerumi gite na gitumi gitinge gwata ta bro ndigioka haha tuga studio yanku ni guthira how from where wato mwano that's one thing ta tutihetanetie ndari ki but moga bat mathikiriria wega tuno andu ingi managire kiuria kiu no bat yo ni nyenda mathikiririe yes defect kwa ciu tando ciugo stikuaga ciuragagwo na ingi kejokere hau ciugo stikuaga ciuragagwo na ingi ugituka werwe ni ukurwara ri na ni ugukua ri ubati na kuruga mugeni ni gutura moyo warie kiugo kingi urine kiria hinya haya nona ni ndugamite wega kwarie kiugo kiria ri gitikuaga mandiko mugete gitura kiururaga thi ya kiroho riera ini guku taru go example yes he mundu yire atu na ndathoma no ngakua no wari uiruto ni ndahota kuingira cukuru atu na thoma ni gata no ngakua ayirwo ni roho wa uiru na ni mundu nguhiriirie muno by then I was in class 8 ona ndagire gwiciria tiriri auga ugukua utathomete kana itandu mundu angijira tiri ona thoma no gakua ni guti mundu tagakua kana uga riu ndike kana akiminaga ona ndathoma reke tutu atiriri reke tutuga atiriri oya ona guku utathomete we tutuga goguo itandu ngijira ati we ona wathoma no gakua ri
ndira make sense na kiria tando ona akeri ona njira guo no agakua Jesu agikara ri atokete ri guti mundu tegukua that's the thing koguo angioka tha ici ri niguo angituta agikua no agikaranga oito kana ri karanga tando ni ngithoma mandiko ndarikaranga akiheti karange ri gutire mundu utangikua koguo ri icio ko jene gakua ri this is no problem no icio ni riri natandikiria ndogo aku kaida akwa tari gakinyu na fanyi tugatiriri gukua ti miaka no gado manyiti uguo ni ndio ni andu makihingisa andu ko ici faruthi no ukeha handa ici ukuwe na 60 no ni uraikarita muno urabati nginya guthie long life ti miaka ira wikara guku asa no ikere miaka 150 na wakwa premature death kajokera ringi no ikare miaka igana no akwa premature death kiuria jisi kare miaka igana guku thi that thiri was that a premature death by the way eo no mari tukirwa na maitho ma mundu ni premature andana kigo muhunjio mo kigo guo ate Jesu kure tiga ne radio aragia tiga ne kalu toke ti do ikade tiga ne ko aragia radio ni kimuri tiga kuhigisa andu tondu Jesu ugire atia ni ndarekia wira wakwa arekia wira wake ni kiareka ngothie that's the thing for the I don't care ogukua atia the issue is no arekia wira waku tondu turagia ti Johana Mubatithania ri wira wake uri uriku kuhariria njira yao ya muhonokia koguo Jesu kana arekia wira yes ni kiareka guku yathie ni athie na nikio fatia timio mutu athie na ihenya tamerekie wira wake tondu warikie wira waku nikio reka ni gutugia tondu kenje kuruta kindu gitari giaku na niko nje kuhingisa andu ukonje gukora guthii gukora faruthi wira-ini wake tondu warikie ki o mundu hareteirwo ongirikie wira waku na 40 thii tafadhali ndogo nginya 45 guku yaki kiri kuiga guku nikire gituma gukorwo iguku so warikie kire gitumire korwo iguku no wikara muturire long life kana warikie na 50 ongikwa na igana na ndonanjerie kire gitumire uke wakwa premature death na ni twigena topic ya ungimenya atia ni urikitie wira kana mundu amenyaga atia ni arikia ora ri horo akwa kore ungimenya ka no abereirie au no nije tigari kurekia kwa bia rugo wesire getera mo life free ni miaka 70 ndana kiwa kinya no makio mathiko ni ndikerete miaka 70 kana 80 tigo ikara ni aterekire na miaka iyo faruthi ni gwirana ni gocokera ringi ndakuria hindi imwe tu nawe miaka mithira gudana ri haco-ini aiko he mundu mboga iguru twakinya na ni gwirana Methusela tini Methusela ni mboga ugeta wa Methusela we tigo wikara miaka mingi miaka gutiri mundu thiini wa thi nyimo ikarite miaka yo 969 brother gutiri undu wandikitwo Bible ne kire gutiri brother akuria premature death brother akuria premature death mutakiri undu akire ongikuta mekite impact utahig aiko aciirwo tuka dagitari okude tuka dagitari wakuo gikuo kiuru muno gikuo ti miaka acha long life ti miaka acha long life ni kuhingia kiria warikia na 60 go simple Frodi ke higire tukita gwika haha ndina meka itereke ithi koguo ri hindi atrona acucu itu magikua tukauga ucio ni mane arikitie wira tafe so tiga impact ire ko tena turoragia guthie ri okwanda abetie tareke guria tirire Farodi tauri na twakinya iguru akahe mundu ninge njigwa ni tarahuti handu ngigwa da nyito ne horianga ni mundu tarazaro
mundu ya kwandu kucigana inya koguo ni athite kwa ngoma tuge uguo ta ukoganitio maita meri kana what we call sirio kana hate ni agithiite kana paradise nduko cigana inya akeriukio tu nani kitu to higicagwo ni andu tondu mundu ruga ni ndathire iguru ni ndakwite ngithie na tuti no wina ma no mundu uria tui ni ariukirio ni Jesu bio ni Lazaro mundu abatie twandikire gabuku nduka ya mbere ndari hana ya keri ndathire hana in fact ngitwo ri ndaingiraga murango muna hindi Jesu anyetire nigetha njoke brother yaku na information icio ciothe brother yaku yani ukire na information icio ciothe na njiguka inogetie pio tondu yariukio tu yariukio Bible yugite hau hangionekire ni kuria metha-ini akiria na Bible irekeire hau ariukio no kuria tu na utiri kindu kiu toka gukohuthi ona ni mundu ndurani Ezekia ucio ageria ndura thakirunda mundu ongerera matuko acoke ninge athoki haria hatigari niguo aciare mwana miaka iyo mwana ucio ngikurehe na muingi muno koguo ngai no mundu magioka he undu ungihoya na ndugothii kuhoya ngai akuhe ta nyama iria mahoire igwite ohera nyama tu igwite ni ndiciragia kuringana nani mundu ta Lazaro ndabatie kuriukio mundu to ndabatie kuriukio tondu gutiri impact ira meki oka kuria tu na ni uru mundu gukorwo hari uri no kuria uriaga ndiriria ndu eko murata waku gutiri ndu aguteithagia gutiri ndia kuheaga tigana nake na kwiria mukari no kwiria mukari magathii ureka ukara tacio korwo na murata ora go provoke kugura kiwanja korwo murata go provoke gwaka no ti murata tu utorate ni tuthie kabash what is that tutira kunyuanira kahua ngora bypass turie kanyama gutiri undu murateithania mutirakurania niki ni urukuriukie mundu utaratondekera kindu brother ufatie twandikire atwire gwathi experience yes takaire tukare kajairo kahonokirio ri karia nako kariukirio ri kathire ku na kariukio utirio ndungi kariukio utirio ndungi tuyi kariukio utirio ndungi tuyi ona kana karia kana ni kahi karia kana karia kajiro berera ri ona ko kariukio ri gutirio ndo karithie so andu taya mariukirio ri mafatie at least mena information mari nayo mena experience ya gikuo at least tutingena na maundu mage tutinda kutukirwo tungithomoga hau kuri tondu ngene Biblia-ini nina ni he mundu nyenda kumenya hathire ku Penina Penina ri ari hau na assignment acokire githiku asa Penina ri tuwira kumenya Penina aya riria kweherera thiaga acha no mia Penina uyu Penina una ndagika rire ho warikia wira ri ureka te hau ona rikia wira yakirikia wira gwithu sigo kagira barothi nigetha uige biashara waiga igathie tondu ciari hau igukirire nigetha wakari uige biashara waiga igathie utari uroiga tigathie gukindu hamwe kagerwo nginya makahika athamite buroti tondu eragwo atiriri ukagira kuhura nguo riria thuri aitu marakira hika uzi tuigua warigithia mwango riria thuri aitu mauma guthie wira tigo uguo broti no ne atuthukiria thuri ni urendwo ni athuri itu thama ni tukura mwene broti kuria wathama ri ukiike ni ta wetereirwo guku tutie ndatumia bethai na thuri tumia ringi tu guku ni tuhikite kirike ngui ugokererwo nginya ukera ngaisa riu he mundu na jopo ate kuma ndahika ngigia thayo baide kwi maundu moka ni mwetha mo provoke thire vo wengi no tari wathi thino ale voyo ndugatiga uprovokwo gwi kindu thaa ici kigiaga andu haha ona kwi mirimo thaa ici andu maragio niyo tondu iyo niyo tuma mahoya muno nego na makinya hari mafute gukinya ona mirimo ngi ndikahorera mundu no kweftia keftia matigabatara kumihoya acha niki ni tondu ringi ngirona mundu uyu ahana uguo ni amathaga Ngai muno mundu ucio ni nyendete na nikio ngukuritie kiuria ndakuria atiriri ni hari kaundu gakoragwo ho gatumaga mundu etane Ngai areka atuga ikare ho tu nio kangiaga ndwitanaga you relax tuga atiri barothi no wega tumenye
andå aya tauga maå ndå mothe mokaga ngai amahothaga kwa wega no tuga atä rä rä roho må thä nä tå teithagia kå hoya tondå twä na roho må thä thä inä witå å rä a we tå teithagia kå hoya koguo nä roho tå teithagia kå hoya no nä kå rä maå ndå matå provokaga tondå må ndå no må ndå no menya mwä rä å yå rä ndå kå rikana nginya hä ndä jesu kahinda gatwaririkana å rå wa Gethsemane rä mekwä reraga arutwo mahoye magakiuga atä rä roho nä å rendai no mwä rä wä na thä ti andå matendaga kå hoya ona tå rauga ndakenda ti atä matiendaga kå hoya nä mwä rä thä na nä twendaga kå hoya no mwä rä wä na thä na mwä rä wä na thä na gå pasta ndä koma rä andå mendete toro må no ndä ona muvi rä ndä thiä tiktok rä kwanja mataraga tiktok no tå thimå twakä tio ni andå angä tha ici rä tiktok akä rä a indo tondå nginya mathaa ma ngai marä agwo nä tiktok mathaa mangä marä agwo nä facebook mathaa mangä marä agwo nä whatsapp aikorwo whatsapp nä gå controlaga atä nginya å kä hoya no hoya å guo wä mahoya mothe ndagå tienda komba rä Jehova Ngai gå tirä å ngä tawe Jehova Ngai nä wega nginya nä å cokeirie må ndå na mahoya-inä å gacokera tikahoya cokere å gachati nä wega mothe nä wega å gachati må ndå na hä ndä ti chati na kä ona kä ndå very important ndä mahoya-inä ndä rä o kuo ndä kä o guo tu ndå morie å tukå wegarå rarä å rigagwo nä kä kä rakå gia å karikane tiktok gå kwendaga kå ingä ra ũkoya thimũ ũgathiũrũrũka hanini na amenye ũngĩoya bibilia nĩ ũcũngaga na ihenya no tiktok ndũcũngaga nyamũ nĩ ta ya ngoma tiga ũguo ona ũkĩrĩ andũ maingĩra mahoya-inĩ ũguo me mahoya-inĩ mothe ndagũtĩa na rĩthiĩ rĩ facebook mahoya-inĩ no wega ngai agatheka ndauma mahoya-inĩ tondũ andũ kanaga posti kandĩke nauma mahoya-inĩ na nĩkĩo tũhingĩra maitho mahoya-inĩ nĩgetha ngai atũigue nĩgetha ndũkarore facebook ũtuge disrupted kũu aya ndũmũĩ mũndũ angĩkĩhoya ndagĩka igĩrĩ tu nĩgetha ndagacererwo nĩ show fulani ĩtĩrĩ gospel ndĩramũkoria ona ndĩrĩ kĩ nĩ kaũndũ endete mũno ahoya rĩkie na ihenya mũno ihoya nĩgetha ndagacererwo nĩ hau nĩkĩo matahoyaga mũno ta tiktok akorwo ĩ kanitha mũndũ arakiuga angĩ magĩthoma harĩa aretua ati rĩu arathoma thimũ-inĩ yake no tiktok arenda kuona nĩkĩ kĩratirendi Twitter what is trending kaiga nĩ kĩ royo family ĩra trend tiga ũguo ũkona muma kanitha tiga ũguo ũkaroga atĩ muma kanitha-inĩ nĩ hĩndĩ ya Cephas kũhĩte harĩa no nĩ apostire kũrĩguo atĩ apostire kanitha-inĩ ũkarora mathaa maya apostire warutithania mathaa nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkũhĩte piũ tiga ta ũguo hĩndĩ ya kiugo cikĩte harĩa nĩguo ririe andũ mwĩkũnjũke nĩguo ndĩrorire andũ marorania kanitha mũhunjia kiugo cikĩte kandĩka mwĩkũnjũke tiga ũguo ũgakorwo mwĩ kanitha-inĩ no ũgakora nĩ akomentire kũndũ kũngĩ ũkarigwo atĩrĩrĩ rumarĩ na kũndũ kũu na ti kwa Ngai athiĩ gũkomenti kũu rĩ kagwĩre na ndĩciragia tekinoronjĩ nĩ kĩndũ kĩmwe ngome kũhũthĩra mũno kũ-divert akristiano maandĩko maugĩte matukũ ma kũrigĩrĩria kĩrĩa gĩate andũ aingĩ nĩ knowledge nĩguo Daniel ĩrathire akiuga atĩ knowledge nĩ ĩkĩingĩha mũno nginyĩte andũ na kĩrĩa kĩrate andũ thaa ici akĩrĩ knowledge kandũ mamenyire masturbation kũ akĩrĩ YouTube na knowledge-inĩ ona nginya lesbianism na gayism nĩkũ akĩrĩ gũthiĩ kũrĩa mathiĩ makadownload mamenyeire kũndũ kũrĩa na tiga ũguo ũmeru barothi ndarĩ ho pastor ndarĩ ho ndwĩna mũndũ ũngĩ wĩ wike gĩtanda-inĩ ukerora video ria ndokwirora na ndoramenye ira affect meciria maku na mundu cio amuhurira mura biko tamaka ndi nyumba niki ka nyumba mathaa mothe muthenya nyumba tuko we imagine ugakora maundu macio matuma ikare nyumba mathaa maingi busy na ni ko discourage andu aya he maundu ndironire maingi TikTok mararihirwo ne ndura thogana namo maundu maingi mararihirwo marihagirwo igana magana meri TikTok ni mamoya ya anoko ni customers ate hawa ka faulu video hii
ni hau tu hau Hey. hau ndio muka TikTok kahero Eni. Oh, you see TikTok si ikirwo guo niki. ndiramenya Si busy. Tomori. Akiuria guthiaga. kuri hagirwo ki Mundu waiki motungata maingĩ mararĩhĩrwo TikTok. Igana. No gekĩrwo namba hau. Ũikĩrio video. oh kana ni kiria Ai. Rĩu ndakwĩra kũndũ kũu kwĩna maũndũ maingĩ. wala kuja maredia nginya mothio Kũrĩa? wala kuja ru tothio ati no edi kuri no thio 50 nginya ciande ni 70 Nginya njohero nĩ nginya igana. njohero igana Oye. Ekũritũ. Ndĩreciria rauga we nĩ oĩ mathaa ma TikTok no tũmũrie nĩkĩ gĩtekaga time nene TikTok nĩyo ĩratĩka mathaa maingĩ. In fact overtake WhatsApp. Tene andũ maroragĩra WhatsApp mũno na Facebook. Rĩu nĩ ciehereirio andũ me TikTok. Tondũ ti kwandĩkwo nĩ ũrona. There are videos, everything. In fact, andũ arĩa marumanaga mũno TikTok na maragia vulgar language nĩo mathũkũmaga mũno TikTok. Ask them. Na nĩ moĩkaine na marĩtwa. Nĩkĩ ndo mwanti ũguo TikTok Ai, tũthiĩ kũrĩ andũ metagwo nyako. kwĩ mũndũ Matirendaga o mũthenya. Na mũtikanjigue ndikae kũrumwo ningĩ tondũ ndahota gũkĩrumwo ningĩ tondũ acio nao matire rũciũ. Mũtikanjuge. Ngai ndĩmwĩre niĩ maũndũ marĩa me kũu. Kiugo kĩraheo less time. In fact, he handũ hegũkinya hunjia merwo ma reduce time. Technology is taking over. ona tiga ũguo ona uje mkendo tiga kujia mũno tiga tiga kujia Ona okara nyamũ ya mũhunjia ũrahunjia TikTok kũnjĩra ĩrwo nĩ andũ igana. Na tiate mani mũhunjia gatwara kĩhunjia TikTok rĩu nĩgetha mũdaivatwo na kũmũtie kũmwehereria maũndũ macio. No ndangĩrorerwo. Rĩu nake nĩkĩ areka TikTok. Kamũhetũka. na mwe ũraria ma okire ndukinya matangĩguo tũrora haha tũrauga haha Yes. TikTok wendo trendi aria matũhũhũ irumi na njuko. ni ũguo no atũrendi Matũhũhũ irumi njuko. niĩ ndingĩgĩturendi niĩ ndingĩgĩturendi rora ndingĩgĩturendi Weko nĩ ũthũire njuko uma TikTok. Ako nĩ ũthũire matũhũhũ na irumi uma TikTok. Tondũ icio nĩcio iraria kũu. na harĩa harario tohoro tũrauga haha matiho Amoga tiga ina kanitha ici nĩ cia ngoma. ningĩ nĩ tũhunjĩirio tiga ũguo sande tũrakĩhunjĩirio Niĩ thikagĩrĩria kanitha Sunday. Sunday. Kũtũrehe kanitha weekdays tiga ai. Sunday. ndinĩkĩ TikTok ĩrĩa yagucĩrĩria mũhũno Hey, Gladys. Yeah. No na irumi. Ituĩkĩte a full time paying job thĩinĩ wa TikTok. In fact ndiye nĩ haturacemania na kanda. Twĩna Kevin wa gũkara njati no akanda ĩyo. Ndiye wĩra ũngĩrutaga. Ĩrutaga wĩra TikTok. Haha ũguo estate. ate Aje no nĩyo ĩrutaga wĩra TikTok. Nĩ arĩhagwo wega mũno. okay Wenda cai mũhiũ TikTok. Cai on time. Farodi ona Cai nginya ũngĩcetera TikTok mũndũ nĩ ugaga atĩ he cai ndĩroka kũmũhiũhĩria thaa kenda. Ona mũndũ uma Bible school agacomoka. athio nĩ cai ũcio Ũrĩa mwĩrĩrie atĩ kwani China kuja saa ngapi no kũ refresh. na matuka kũria kiugo kĩroka thaa cigana matuka haha kũria ko na no marakinya thaa ici bũrũri no makoma makĩrorera haha na no marora TikTok na hemo. Akiri kĩrwo thikũ ici andũ mena thimũ nyingĩ. Ĩni. Gwacikoka ingĩra ya TikTok. Ici ingĩ cirĩ o kuo gekĩra silent. Wona gũkũ ta gwacika mũno kongerera. Harĩ nĩkĩ comment cia ikũrũka ũguo. Kongerera volume. That is where the world is heading. Yeah.
au nĩ hoturi ha ule kima tuko makurigire ndona maisi iratho kumuguo andũ a maria irumission nĩo mena followers arĩa aingĩ ni ona rakimona we kinya ndona ndikonda kugweta mundu ritwa hena gatari kararagio uguo karagio uguo ko karoka nginya gekari nginya gakomaga ge TikTok gakara hurukire by the way amenyekanirio TikTok na in fact mundu utari TikTok ndamui mundu utari TikTok ndamui ithe aratukora Facebook twarigwo no uyu ona kure maoni agipuzo andu kibakarigwo no uyu to matire TikTok yes wow ule handu abakinyitie nginya milioni ku do followers ri nduthikirie kiria mararia unjire kana kihunjio andirigo niki tenda guciririo TikTok niki tenda guciririo kiria niki kiugo kiigagwo pending matiro agira kiugo na nikio rona ru nginya mathaa ma Sunday mathaa maria kwena kiugo kuri andu me live maundu macio nginya hindi ya kiugo okay kolito ndo mahoe kwaje oyo mwaka na niona through Facebook ni rĩrĩo nĩ rĩrĩhagwo so people will be busy make content ogo nginya kanitha-inĩ mũndũ okire tu mũhunjiaga clip kiugo okire gũthikĩrĩria na mendera mwe harĩa hena kaũndũ very straight karĩa kangĩmũhe mbeca kora zirika ingĩ matuĩka blogger azika matuĩka blogger anyway Ngai no mwĩhokeku na matuko mama marigire gũkorwo na maũndũ maingĩ but all the same nega gwĩta ũkwatĩ maũndũ maya tũraria haha nĩmo maũndũ marĩa meku na nĩga tũkamagwetaga nĩgetha makamenya reke tũhe time nene kiugo time nene heo kiugo na nĩgetha nĩ kũrĩ kinya handũ kiugo kĩu kĩambie kũnyoterwo kĩagĩte maandĩko maugĩte matukũ nĩ maroka hĩndĩ akĩrĩaga na ũthĩna nĩ atĩ nĩ karumbeta karĩ huhu gwĩ TikTok o hĩndĩ wĩkĩrio mbeca na ndũrĩhĩte mbeca icio karibuni sana thank you muno ndamuona gũkũ tondũ kwĩna saga ndagwa branchira handũ narĩa mũigua Bale kunya sadi gusi ni kwa TikTok. Atigo ateruga ati ni channel yake ya kuhunjia tamurie kana ni mukagwira. Kama agiuka. Jacqueline wo bina kina Gladys Nina Eliria ndo wao kidali ya kina Dorcas Denegwa. Regina David karibuni sana anyway. Ngai ni mwehokeku na mothe ni maitu na tuma point ine ya andu gwikirira mahoya. Na rĩrĩa wahoera ũndũ na wona ndũna hinga wĩ mũbango-inĩ wa Ngai it could be a divine delay kũheka ũndũ ũkoretwo ũkĩhoera no ndũrona ta karahinga no marĩa mangĩ mothe wahoera nĩ marahinga it could be a divine delay in fact hĩndĩ ndaiguire gũkĩrwo he hĩndĩ Ngai arekaga ũmachue ũndũ-inĩ fulani ndekwenda gũgũtwara hau ndũgatuĩke over excited kĩu ũrenda gĩkũrage ona hĩndĩ Ngai akwenda gũkũruta gũkirĩrĩria na ũramenya ũrĩa ngĩrutwo gũkirĩrĩria nĩ ũkĩrĩrwo agetekeria ukirwo nigetha agutraining gukiriria tondu level ria aragutwara kiria kingi ko maintain level no ukiriria so aikondo turinikite wega gukiriria no gukuya icio koguo he icio ciukaga uturi no gukiriria koguo he mbara uragerera na Ngai nĩ uragerera mbara ĩyo na nĩ amĩtĩkĩrĩtie no nĩ aramenya no kwa ihinda no thaa ici nĩ amĩtĩkĩrĩtie no ngĩrĩra thaa ici ono hoya atia mbara ĩyo ndĩngĩamba gũthira ona ndĩngĩamba gũbutio tondũ ndĩrĩkĩtie wĩra wayo o kĩũndũ waguo toko nĩguo gũbatie kũigua we rĩu rĩ ya tuingire thĩinĩ wa maũndũ marĩa ũbatie kũmenya megiĩ thaa 9 nginya thinacara cia rũcinĩ kengwĩre na ithaa aya ithaa nĩ rĩathira no tuhunjitie wewe hujua kireta kiu tuhunjitie tari we koro he mundu tari ni ndakimenya hena undu itinda ngihoera muno ndirahoyagira mara mangi mothe ni marahinga no ucio ndurahinga guo ni ndamenya to nginya utindi ukiucokera muno ona utagwetete Ngai no akumenya ni rabatara bali turuka tuturie niki gituma twire Ngai mundu na niyo
na kumuririkania muthenya ni akioi no tumuririkanagia niki yes ndoikare hau neti ufati kumenya watha kenda nginya thinasara oro riu wow kejike itangatho igiri gatocokere tuingie thiini wa topic ito ya muthenya wa umuthi na ithari ule mwere tigarite yes muthenya wa rucio twina grand opening hekiru turahingura kuria Konza kindu githaka muno makiria thinkiro niyo kambuni ya mbere Maryland kuruguria project ihutanetie na Konza wow kuhutania tira tugaga ndagika igiri kana ndagika imwe project ihutanetie na Konza muthenya wa rucio niyo turaruguria project ihutanetie na Konza. This is the first company kwendia project ihutanetie na Konza koguo wikare mitambo ino muthenya rucio thaa kenda cia muthenya mathaa ma Kenya nigo twakao tukiruguria courtesy of Maryland Realtors Limited. Koguo mwena maina wa Maryland handu mwiraia mukunyire details cia handu hau tundi muhe mukana ndigaciarie otigagwire ugo ndakwira Ikino wega ukuririkania wewe roka thiguku ya Easter ikire haha na tondu juni roka na family yaku Cool Palace B&Bs nimegukuhe handu ha guikara mwina family yaku wenda wiki imwe wiki igire mweri mieri eri ona kana ihinda ria riothe ukwenda kuria mwana wa Rwaka Kiambu Road Thika Road Roysambu na thogora mubashirire muno makiria methini wa apartment njega ciena wifi na lift na indo iria ingi ciothe na wona wakinya airport megukuhe airport transfer free of charge gukugira airport matirakurihia ona ndururu na ungikira makiria ma mweri ona gugucokia no magagucokia free of charge mahurire 0748 999 0748 wafishi yao haria Muthaiga Square Wing C first floor room number 110 ukihora na beo ni ukori na mundu itagwo Mary ejo ni gukuhe details icio ciothe undu ucio korori mwega wona we urenda kuiga document ciaku cie safe ni twendagia safe box koguo kono wenda gataito gaku ikare handu gatangiurirwo gatangiywo na gatangihia ni mwaki gakoroke handu safe na document ciaku ciothe all your certificates logbook na indo iria ingi ciothe wina cio cigagwo thiini wa safe box ugenda kumenya safe box ici ciumaga mbeca cigana na thaithi iria urenda tu ina migana tofauti ukuhura 0798 008 008 0798 008 na nijo ni uko gitaririo na uria na nitweka nginya delivery koguo ngimifatara na uhure thimu yo o riu kana inbox na nijo ni gutaririo na wikirio bica cia safe icio na gutaririo uria cio operate gwo ciina nginya password ciina security yake rathi kiiguru kungihura na bea 0798 008 nijo ni uko gitaririo wena wendekiririe na mundu uraka akorwo ni uraka na ni urafatara terazo thiini wa flat yo yaku kanithaini kiganda apartment flat flat roof bungalow maisonette indo icio ciothe ungikorwo giako no ko ni kiganda kana nduka na ni urafatara terazo ukuhura na beno ya 0798 0798 na nigetha umakore haria by Eastern bypass haria wahetuka Kamakis mari hau no ego mahurire thimu nigetha mago supply na to go supply na tu by the way marakwenderia material na magagwikira installation kwe koni wi mundu uraka flat kana indo icio ciothe ndagweta no nginya fatare terazo no to recommend na kana ona we mwenyewe akoni urafatara umacerere hau ni ukuna gisign board kinene muno makiria kifara na duka yawe kiri hau irorete fara nigetha muterete nao maundu macio mothe ni megukota go serve na gutire kundu matekaga mata installaga country wide handu hothe gutire handu matangiuka makwenderia material na still magwikira installation no ko ina mundu agwikira installation na makwenderia material 0798 ndo shokoro mwega riu tuigire mwana uyu ungi maundu fatie kumenya megie thaa kenda nginya thinacara cia rucine yes ni brother mwega nego na de haha menyerio ni ngai na ranjiri go tondu maundu maria tukwaria ni maundu very sensitive na maundu mabata muno yes na andu ni meguteithika nego ko no wega tumenya atiriri thiini wa Biblia mathaa ni magayanie
Bibilia nĩ ganĩtie mathaa. Sure. Kĩrĩkanĩro gĩkũrũ he ũrĩa mathaa maganĩtio na kĩrĩkanĩro kĩerũ he ũrĩa mathaa maganĩtio. Nego. Kĩrĩkanĩro gĩkũrũ rĩ mathaa maganĩtio ũtukũ waganĩtio maita matatũ. Mathaa mana. Sure. Kĩu nĩ kĩrĩkanĩro gĩkũrũ. Kĩrĩkanĩro kĩerũ rĩ ũtukũ ganĩtio mathaa maita mana. Mathaa matatũ. Na nĩgetha andũ manyitanĩte ndũga rĩ itanamba kwambĩrĩria kĩtombe tũthome verse ha nĩgetha mũndũ wothe ũranjigua anyitane atĩa. Mariko 13. Ate? Mariko 13 mũharu wa 35. Mark 13. Yes. Mark chapter number 13 verse number 35 verse number 36. Nende mũndũ wothe ũrathikĩrĩria ũnyite nĩgetha twambĩrĩrie haha itanoka kũingĩra handũ hau nĩgetha ũnyite. Tondũ rĩngĩ ndahota kwambĩrĩria hau wage kũririkana na wage kũmenya nĩkĩ kĩratũma tũnaingĩra ithaa rĩrĩ ya thaa 9 nginya thinacara nĩ maũndũ makomaheneka handũ hau. Ũbatiĩ gwĩka atĩa? Jesu ekaga atĩa mathaa macio? Arutwo mekaga atĩa mathaa macio? Andũ arĩa Ngai ahũthagĩra mũno thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro mekaga atĩa mathaa macio? Twĩ hau. Gaka nĩ kahinda karĩa gũkona mbara iria nditũ cia kĩroho. Nĩ kahinda karĩa andũ marotaga mũno na iroto cia mathaa manene. Nĩ kahinda karĩa ngoma in fact cia active mũno. Yes, Mark 13 verse number 35. Verse number 35. Na nĩ njona kũrĩ andũ marathiĩ makĩũragio ciũria ndiũĩ matwĩcicokia thaa cigana. Ngai amũrathime mũno makĩria. Na nĩ njũĩ nĩ tũkũgĩa na mũthenya ũmwe tũgũka gũcokia ciũria. Na kwĩna ciũria nyingĩ mũno ndĩrona ikĩũrio gũkũ na iria producer kũhota gũcikũikara gĩcifechaga rĩ wacifetch out tũingĩ nĩ ndĩrona nĩ serious nĩma o tũgĩthiaga na mbere. Nĩ ũndũ ũcio ikaragai mwĩiguĩte tondũ mũtiũĩ rĩrĩa mwene mũciĩ agacoka. Maandĩko makauga mũno ikaragai mwĩiguĩte tondũ mũtiũĩ hĩndĩ ĩrĩa mwene mũciĩ agoka. Kana agacoka hwaĩ-inĩ. Nyita wega mũno. Kana agacoka kĩ? Hwaĩ-inĩ. Kana ũtukũ gatagatĩ. Kana ngũkũ ikĩgamba. Ona kana gũgĩthererũka. Maita maigana? Ũcio nĩ ũtukũ waganio maita maigana. Bathomere rĩngĩ. Nĩ ũndũ ũcio ikaragai mwĩiguĩte tondũ mũtiũĩ rĩrĩa mwene mũciĩ agacoka. Ikaragai mwĩiguĩte tondũ mũtiũĩ rĩrĩa mwene mũciĩ angĩũka. Kana agacoka hwaĩ-inĩ. Haya. Koguo tũra hena segment ya mbere ero no acoke hwaĩ-inĩ. Borithi gũkĩgwetwo hwaĩ-inĩ rĩ tũrari ũhoro wa thinacara nginya thaa 3. Ĩyo tũmĩtaga first watch. Thĩinĩ wa Bibilia ĩtagwo first watch. Arĩa mena maũndũ cia gĩthũngũ no mone nĩ ngũmonia yandĩkĩtwo first watch. Kwĩna first watch, second watch like that. Koguo ĩyo nĩyo first watch kuma thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3. Ĩyo nĩyo first watch. Tũkuona kana agoka kana ũtukũ gatagatĩ. Kana agacoka hwaĩ-inĩ kana ũtukũ gatagatĩ. Gwaraga hau kana hwaĩ-inĩ ũtukũ gatagatĩ. Kana ngũkũ ikĩgamba. Ona kana gũgĩtherera. So koguo ya mbere first watch baruthi rĩ nĩ kuma thinacara nginya thaa 3. Si hwaĩ-inĩ. Kuma thaa 3 nginya thaa 6 rĩ tũmĩtaga second watch. Kuma thaa 6 nginya thaa 9 ĩtagwo third watch. Kuma thaa 9 nginya thinacara tũmĩtaga fourth watch or morning watch. Ĩno nĩ ĩtagwo morning watch or fourth watch. Koguo tũrĩ tuko tũiguĩte tũtiũĩ watch icio cinya rĩ tondũ tũtinacothia cia mũthenya twacothirio tuko tondũ there are 8 watches. Thĩinĩ wa Bibilia hena watches 8. No rĩu iria ndĩrenda kwamba concept nacio rĩ nĩ cia ũtukũ especially ya thaa 9 nginya thinacara. No itanoka hau bũrũthi rĩ nĩgetha twambe tondũ nĩwe tũkĩrutana no wega andũ marĩ foundation. Nĩgetha foundation ĩyo kũhe mwerekera nĩgetha ũmenye. Reke twambe tũcothirio atĩrĩrĩ first watch nĩ gwetetwo thĩinĩ wa Bibilia. Reke tuone Lamentation igĩrĩ mũhari 19. Masakaya. Masakaya igĩrĩ 19. Igĩrĩ 19. Arahũka ũkayũrũrũke ũtukũ. Arahũka ũkayũrũrũke kĩ? Ũtukũ. Rũgama. Ũtukũ nĩ rĩ? Nĩ thinacara. Kinya thaa 3. Thinacara
cia hwaini nginya thaa ithatu ko arero ta mucokere ringi arahuka ukayururuke utuku kumuri atiriri ni wega kuhoyaga thinacara nginya thaa ithatu riria urangeri wa utuku wambagiriria ni thinacara no taina understanding ya kiugo ndunginyitha wathigi wamba gutura uhoro wa first watch na second watch na third watch handu hau no hathomere mone kunyita turiwe guciani rucini gehe karangeri matige koragira ri a utuku by the time gwicireti uguo ri ni urani out of context kogo hindi ambagia koragira ri that's what we call fast watch kogo unaona no hoya fast watch iyo ndio kone tona fast watch ya dibirini na hizo hoya ndio hoya fast watch kwede hoya fast watch by the way like tone look at the one verse number 37 tutiejetie by the way ni ndenda gukwarĩria horo wa fourth watch kana morning watch tando hau niho heno horo hau niho hakuite undu ria ubatio kumenya muno no itana kinya hau kitabu tuone Luke 21 verse 37 Nao muthenya Jesu ni arutanaga hekaru-ini na hwaini agathie gukoma kirima-ini kiria gitagwo kirima kia Mitamai. Hwaini tona ni thinacara nginya thaa ithatu. Koguo ni athia kirima-ini thinacara nginya ki thaa ithatu. Sawa. Koguo iyo niyo first watch. Take tone second watch gwete tuhathini wa Biblia. Tuone second watch. Haya. Psalms 119 verse 148. The free gana igana na 19 muharua igana ria 48 148 yes regatiriri maitho makwa maikaraga mahingukite matuanira-ini mothe ma arangeri niguo ndaranagie uhoro wa ciiraniro ciaku before the watches of the night ni thaa ithatu nginya thaa thita niguo arauga nginya one Daudi auga nginya mathaa ma thaa thita thaa ithatu nginya thaa thita ri nereka so hena watch iragwetwo ya keri iyo tiyo ndirenda ya gatatu igwetwo haha tiga tuone atomwe 16 muharu wa 25 atomwe 16 16 verse 25 verse 25 na riri ta utuko gatagati Paulo na Sila ni kuhoya ma koguo ni tari utuko gatagati ni thigana thaa thita koguo mahoyaga mathaa ma thaa thita maya ko ino ni woti ya gatatu thaa thita nginya thaa kenda mainaga makihoyaga mathaa maya iyo ni ya gatatu o watch he uria ikaga in fact no Biblia o watch ikoragwo na move yayo haya follow tutineo turenda rutuke haha katuthie ni wengi Exodus 14 muharu wa 24 thama 14 yes muharu wa 24 rucini ruoro rugite mari amena babego dogo gete in the morning watch nigo ya githugu igwete in the morning watch rucini ruoro rugite ma wathiri atia Jehova agicũthĩrĩria mbũtũ ya ita ya andũ a Misiri. Jehova agicũthĩrĩria mbũtũ ya ita. Koguo acũthia mathaa marĩkũ? Ma rũcinĩ. Onyitwo wega mũno nĩ agicũthĩrĩria ũtukũ. No acũthĩrĩria mathaa ma thaa kenda nginya thinacara nĩguo acũthĩrĩria. Na hau nginya nĩho andũ aingĩ barothi maiguaga Ngai mũno. Nĩngũkuonia tondũ mathaa maya Ngai nĩahingũraga matũ ma andũ. Na kwĩ andũ maigua nginya voices mathaa maya. Tando mathaa maya Ngai nĩahingũraga no tonere maitho nginya matũ. In fact nĩguo kuonia nginya Jesu we nĩakuotete akauga atĩrĩrĩ mathaa macio Ngai nĩahingũraga matũ make akamũigua makĩria. Na andũ aingĩ ndanaigua makiuga including me ũngĩũkĩra ũhoe hĩndĩ ĩyo coke ũkome he maũndũ mangĩ mambagia gũka kĩroto-inĩ ũkarigua he maũndũ mekĩkaga na ũkona maingĩ mũno akĩrwo twenda rũgo cũthĩrĩria tuone tatoma hau tũnĩ gatũingĩrĩ rune here tũkũrĩa foundation nĩ tũrũgaho rũcinĩ ruo rũgĩte marĩ Jehova agĩcũthĩrĩria mbũtũ ya ita ya andũ a Misiri arĩ gĩtugĩ-inĩ kĩa mwaki na gĩa itu koguo acũthĩrĩria rũcinĩ mathaa morning watch rĩ nĩ thaa kenda thinacara nĩguo acũthĩrĩria thũ ndiĩ no barothi tũrarĩria thaa ici
toko gwikio muthi watch you know ke gucuthire nginya ria magukagira acuthire gwekwa kathia nake akimerigisha azidi ni mathaa mariko arwa bare eno roshi ni marucingi tando ikorwo hindi kwina warfare nene muno tando menya nikio mandiko mugite command your morning ofatie kwariria rucini rwaku na wathe rucini rwaku uri rugoro hana ketige gutengera takinyite ho to turamba ko cuthire nduci weo tatiga tuone haya tacuthire basino tuone mathayo ikomnainya mathayo 25 yes mathayo ikomnainya Mwaru 25 this is what we call the morning watch 14:25 yes erega atiriri na riri ta thaa kenda cia utuku ri thaa cigana thaa kenda this is the morning watch Jesu makuhoya acerera umenye au makuhoya utukoye acerera ruto thaa cigana oka kuyonania kuri o thaa cigana ririkana meiria-ini marahona na makumbi oka kuri o thaa cigana thaa kenda nigana umuthi ngai ono ka thaa kenda makone makomete na nigukuonia vasi igukumakia muno baruthi mothome hau ta na riri ta thaa kenda cia utuku ri ta thaa kenda cia utuku Jesu agithie kuri o agereire mai agithie kuri o agereire mai ni iguru hindi iria arutwo mamuonire agithie agereire mai iguru ri hindi arutwo mamuonire agithie agereire mai iguru makinyitwo ni guoya ona mutige na ko tonto gwa kubadai kogo athie kuri o thaa cigana thaa kenda cia utuku the fourth watch yagithogu ibeta tiriri in the fourth watch of the night the fourth watch of the night or the morning watch niguo onekanirie kurio na futhi kwena andu mamisaga ngai ni tando na wathi wa hoya in fact ko kuhende ginya andu marota iroto njuri mathamaya no ngurota iroto koja kiroto kina guya muno kiroto gia komakanie muno tondu menya mathaa kenda niguo andu aria kwangoma mathi assignment niguo masetani samaheo assignment nigo mairuminati maheo assignment no menye we wakoma roho waku ndukomaga ni mwiri ukomaga koguo ngoma no kenje kwa attack roho waku hindi ukomete no nduramenya haya tareke tuone rwimbo rwa Suleimani rwimbo rwa Suleimani rwimbo rwa Suleimani ithano rwimbo rwa Suleimani ithano muharu emwe rwimbo rwa Suleimani ithano muharu emwe rwimbo rwa Suleimani ithano muharu emwe Bora Suleimani ithano muhari wemwe rwimbo rwa Suleimani ithano Song of Solomon ithano muhari wemwe haya ndende tu onyite wega muno haha taone habata muno yes we mwari wa maitu o we muhiki wakwa we mwari wa maitu o we muhiki wakwa o ni Solomoni arera mutumia wake na Solomoni rogomagira Kristo tunore athi kumucera thaa cigana rikana rwimbo rwa Suleimani ri roragio uri kanitha na Kristo muhiki ni kanitha muhikania ri ni Kristo aha maruga mugatia ni ndoka mugunda-ini wakwa aruga no kari mugunda-ini wakwa aruga ni oka mugunda-ini wake reke tuone okari ni tondu mathaa ma ngai ni okaga muno tondu menya baruthi taru atinda muthenya mugimo nogete wakinya ri ndukuhota kuhoya wega tondu wi munogu urenda kuhuruka no uri wako mari mathaa maya ma rucini ri we fresh gutiri undu wikite ona nduthiite wira-ini koguo ri mecira makutombo we fresh ri kindu kembere weka ni guconnect na ngai na wakoneki na ngai mathaa macio no wigue ngai muno tondu no ndurakugia taruga icio no kinyo rakarite tondu ringi wira wa mundu ni ugiikire reke no kinyo rakarite ndo wakinya muthuri ndanoka mutumia ndanoka no mathaa ma rucini we fresh ndu no ndurakugia koguo no hote guconnect na ngai wega muno no hote kuigua ngai wega muno no hote kuona cioneki wega muno ngai no hote ukwe niko kahau ni hoheagwo nginya rwimbo rwa muthenya na ndugire rwimbo rwa ruka rucini ndukanacio rwa mbere uguo kwete ta hindi mahinda macio urahoya niguo nginya rwimbo fulani ruoka mathaa macio wokira niguo taru nie baruthi mathaa macio ingihoya hindi ndio ndena kahinda kega hoete uguo uria ndiraiguire ona ndunaikara undu ucio tahingite tondu mathaa macio ngai ni hotaga kuigua ngai wega tondu ndu no ndurakugia we fresh maundu maria mekugiaga no wakoma weka haya teke tuone ona ni gukire uguo ri ndiragiire mathaa macio mathaa o macio o maya maya twenda kwambĩrĩria kwaria na nĩ marĩ kaũthayo
Tutigoka mana kimo me bara. Akero me bara. Ni ndio uri kituma kona bara ogu. Na mo powerful. Gukuonia Jesu hoya mathama ya muno. Hoya mathama ya muno. Ate yoga sigana. Tuma hare ruboro so. Ruboro so men. Ni njokaniriirie mane makwa na mahuti makwa maria mangi manungi wega. Ni njokeri mane na mahuti makwa maria manungi wega. Ni ndite magua makwa ona uki wakwa ni nywete ndibei yakwa ona iria riakwa inyua ratari urathoma basket faruthi tiga ndegwa tawaruga the verse 1 the verse 2 tigena ndirari toro one hau one bwana ruhe no arari toro da hau reho ndirari toro no ngoro yakwa nire iguite so ndirari toro no ngoro yakwa nire iguite tathikiririai mwendwa wakwa ni araringaringa murango so nina siga na kora ringaringa murango ni mathaa magukira ni kuona ni rucini abothi na mbere ni kuona akiugaga atiriri mwari wa maitu we mwendwa wakwa ararerio ciugo iriku njega ri rucini tando ni tuigua Ngai akiaria rucini nduri na maundu maingi no igua Ngai akiaria ringi wiguite andu makikura ndo hana oro uguo no igua kiroi wa bata ni guthii na mbere ni gutherema ciugo njega mwendo ararerio rucini na nikio ahe thina andu athuri tu ndakwaria rucini no tumima ndakwaria kiria to ndakwaria tu fresh tuma basi yake ri mwari wa maitu we mwendwa wakwa we ndutura yakwa we ndutura yakwa no imagine ciugo iria mundu aretwo no ega kinya mate ciugo cia gwetana moe haha owe wakwa tari kaucukeri hingurira imagine miria cerero rucini igana Ngai onekithanagia rucini no makagwate ni akomu mako mario toro matiera hokete kimahoya matiera hokete guthoma kiugo na nigukirwo Ngai enda kuyonania Ngai enda nginya akwere igore muthenya ucio no ni ukomire ndo igwete arafu mutwe wakwa ni uihugitio ni ime njuire yakwa ikaiyura irera ria utuko yes koguo kari rucini acerorwo ri rucini farothi rucini Ngai ni arageria andu Freeman mama na kenda nginya thinacara Ngai ni onekithagia kuri andu Suleiman dire mundu wa Suleiman ni atiriri gwokwo rucini no gwokwo wetoro na ni waruga ki ni ta ngomete ni ta njukirite akirugo mundu akoragwo ni ta ngomete ni ta njukirite anakirugo kindu ikuhinyagiriria ni ta ndokira ni ta ndireigua ni ta ndenda gukira kuhoya ni warauga kwenda arerio ciugo njega no ngitwo arerio ciugo ta icio agigukira no ciugitwo uguo utari ka ucuke gatutura gakwa ndoka kwi mugunda wakwa nduri ucuke ndira kunywa iria riakwa no ucio no unyita wega muno oka kiuga atiri muti wake wina ki ime koguo nikia murehera ni ime ri rucini ndaringa nginya tukihunjia uhoro wa ime nikumenya ni kuririkana ndaririkana uritu wa ime nikuonete auga mutu wako yurite ime ria rucini koguo oka kumucerere na ime to ni endo nake hutie ime Ngai no ende guthii wira uthii na favor yake no ni endo utanathii wira ri mwage mukona communion nake mwambe mutungane nake mwambe mwaranirie nake mwambe mwirane kaundu nake no witoro ndugeraga no hoya matha macio tiga tathoma hau igwe kejokere hau mutwe wakwa ni uihugitio ni ime koguo ahandi kumucerera naki mutwe tando Ngai endaga mutwe gukorwo na ime mwiciriro waku ndureciria mwiciriro waku meneka ureciria mwiciriro waku endeka tando ime tonire party imwe ime riheaga favor koguo mutwe niguo wina ki ime koguo arenda mwendo wake muone mutwe wina ime amenye mwiciriro waku githii wira ri obati ukorwo wina ime tando ni mutwe wina ime ime ritire moko haya kiuria
Faruthi ngigera kondo kwenda ime ri ongigeime mutwe kana maguru na mutwe ria kera giteku ro kire mutwe atia bai da na digocirĩtie akugera kondo kwenda miti Itaru tukegera ime-inĩ rĩ tuthie ukorwo nginya uko nogire ime no ihogire guko no ria kire mutwe tondu ngai endaga ukenjerie muthenya waku rĩ uthie wena ime mutwe ndugathie na mentality ya kumeneka ndugathie na mentality ati ndugutherema thie na ime mutwe thie na mentality ati ni ndathie kuhingura biashara ndina ime ndathie gwaka nyumba ĩno ndina ime ndathie nigetha thie njurie wira ndina ime no thie na andu ingi umuthi marathi matai na ime akogora hero ime no thitega muno ime ri mutwe na tiga ni ukuona moko kwa na kindu kingi haya tuthie tuthome njuĩrĩ yakwa ĩkaiyũra irera rĩa ũtukũ njuĩrĩ yakwa ĩkaiyũra irera rĩa ũtukũ koguo atinda agĩũka nigetha rũcinĩ atũngane na mwendwa wake mũria wakwa toko ngai rũcinĩ nĩ kwendaga kwĩyonekithania kũrĩ we na uma toro na ndũnahoya ona ũkĩri ndũnahoya ũkĩri ũthiĩte wĩra tondũ ũkĩria nginya mũcerere ndũmũhea time njega ya kũhoya hey nä ndutĩte nguo yakwa ya igũrũ tacũthĩria rĩu thĩna rĩu nĩ kĩngĩ kĩrũ rararia mwendwa wake mũra ndoka ndĩ na ime tondũ ndĩrenda ũgũkũgaithia ime mũtwe-inĩ na araringa mũrango tũrĩ mũthenya aringaringaga mũrango wa ngoro citũ nĩgetha atwara hogere mathaa macio Faruthi ndamenyire ngai no atũme ũrwo nĩ toro tarwe me ciana arĩre tha icio arĩre pio nĩgetha ũkĩrĩ hoye tondũ nĩamenyaga kũrĩra ndwĩhoya ona no atũme ũrwo nĩ toro tha icio nĩgetha ũhoye na kwĩ maũndũ moka nginya ũtukũ ngai agĩkwarahũra ũgeciria nĩ ngoma ũgĩkĩrwo nĩ toro nĩgetha ũhoye ngai angĩ understand no ũhũrwo thimũ tha icio nĩgetha warahoke ũrwo nĩ toro nĩgetha ũgĩe na time ya kũhoya tondũ ngai arenda warahoke na ũhoye ngai nĩ arahũraga andũ mathaa macio nĩgetha andũ mahoye mwendwa ũyũ arenda kũrahũra mathaa ma rũcinĩ atũngane na mwendwa wake no ndarenda na igana thaa ici mamisaga an encounter nĩ tondũ metoro ngũkuonia ndianjĩtie nĩ ngũkuonia mũndũ 10 ũbatiĩ kũmenya na ndiĩ ndĩanjĩrio na ũndũ wa mbere hau mandĩko mũgĩte atĩa ketwambe tuone nĩ ndutĩte nguo yakwa ya igũrũ no ũrera ũguo ketwarie matatũ tũgĩcũi-inĩ ketwarie ma bũrũthi ũngĩthiĩ rũcinĩ ona kana ũthiĩ thaa kenda rĩ kana thaa 10 ũkinye mũciĩ rĩ ũringaringe mũrango kwĩ wa Nyambura rĩ kana ena nguo kana ndarĩ rĩ ndaume ũguo we ũkĩrĩ mũthuri wake hatakĩrĩ njagwa hata ũtiratarĩria that's kwenda ũratarĩria ũ karĩ anko ũtakĩrĩ mũrata ũrathiĩ explain kĩ na andũ me excuses nyingĩ mũno atĩ niĩ ndingĩhota gũkĩra thaa ici ndĩ akomie ndĩ mũcerere koja ta ithuĩ na andũ tũkoma twecere tukoma mũgwanja thaa thita niĩ mũgwanja takinyĩte ndiguaga toro nĩ ndutĩte nguo ĩyo rĩu gwakinyaga thaa kau rĩ hai ũigua gĩrĩkũ na nĩngũcoka gũkoma tene nĩgetha hote gũkĩra thaa ici ũranjia kuonania njega yaku excuses nĩ excuses irahe na rĩu excuse ya heo mũthuri kwenda nyũmba ĩno tũtirona ta kwĩna mwana tũtirona ta kwĩna mwana ndaume ũguo atarĩ kĩndũ ndatũnge mũthuri wake ũguo atarĩ kĩndũ kwenda openness yo rĩ ka ngai ũmbĩte mũndũ na nguo kwenda akenda mũthuri mũtumia maikare matarĩ tiga nĩ wĩhio atũmire tũkona nguo na mĩa nguo yarĩ ũtheri ngai ũmbĩire Adamu nguo ũtheri ndaraite yarĩ garment ĩni nguo yarĩ ũtheri nĩ kĩwehia ũtheri ũkĩũra akorwo ndarĩ na nguo akĩona njega rĩu arauga atĩ ndirĩ na nguo ndĩ njega na nĩ gũcerwo rũcinĩ no na excuses nĩgetha ngai kĩrĩ gĩtũmĩte mage kũmubũre revo wengi ngai endaga kũmarahũra rũcinĩ nĩgetha mahoe ũheo tanĩingĩra ngari ĩyo ũhe ciana ciaku cianathiĩ wĩra mũhoe nacio no wanjagia kũheana excuses nĩ ndutĩte nguo agĩcoka akiuga atĩa no nginya ndĩmĩhumbe rĩngĩ no nginya ndĩmĩhumbe rĩngĩ ningĩ nĩ ndĩthambĩte magũrũ no nginya ndĩmekĩre gĩko rĩngĩ abotige nĩ ndĩthambĩte kĩ magũrũ arera ũ atakĩ mũtumia ũbatiĩ gũkorwo nyũmba andũ rĩrĩ ũhĩra mũthuri araringaringa mũrango handũ mũhingũrĩre arauga atĩ nĩ wĩthambire magũrũ atĩ nĩ ũkũmekĩra gĩko kagũtarĩ gũkoroge tandũ rĩrĩ ona andũ ingĩ nyũmba tũikaraga tũtarĩ na kĩrĩa na iratũ nyũmba
tondu ikara ni gukoroge no menya areririe muthamaki ko de expect mutumia uyu kurikaraga ni nyumba ya kifahari no ngithoma hau no wone aikaraga nyumba thaka muno nyumba yari thakarie so ici no itumi ati ni rutete iratu ndathie maguru barothi macoka mathambanie maguru oya muthambie no ya muthambie toma wone hey we mwendwa wakwa araikirie guoko gwake kamwanya-ini ka murango hau nona mwendwa wakwa ri oka kumucerera rucini ri araikirie ki guoko gwake kamwanya-ini ka murango na ngoro yakwa irambiriria kumwirireria koguo riu ri ni esiria riu no matungane nake ndirokira kuhingurira mwendwa wakwa maoko makwa magitataga mane ha rugama mutwe kuma na ki ime favor mwendwa wake moko ri oke agerie kuhingura murango aigwo ni kuhinge no ahute na guoko gwake koguo atiga haria murango-ini ri mane koguo egukite mutwe-ini na ime no moko-ini na mane ri mahuthikaga kuhonia ironda koguo ndendaga rucini tu athie na favor endaga rucini nigetha ironda iria rekiritwo ri nigetha agiukira muthenya umuthi ndagathie na ironda ri aheo mane nigetha ironda cikorwo ni honie na nikio murango-ini atigirwo mane aikia guoko kihingura ri ahutia mane ahingura mandiko mugite atia ndirahinguriire mwendwa wakwa koguo ni ahingura riu after gwetwo muno na kuheana itumi nacio ciara ciakwa ikanyururukia mane nyitiro-ini ya murango ni nyitiro-ini ya murango atigirwo mane nigetha akihingura hutie mane tondu gukite nigetha honie ironda tondu rucina baruthi ni kuhonanagia ironda ona kwena andu thaa ici mena ironda na magiukira rucio matigakorwo mena cio tondu mane Ngai ni akuhuthira nigetha honie ironda ndirahinguriire mwendwa wakwa ni etikere kumuhingurira riu no mwendwa wakwa ndarariho that's it hindi iria athie kuhingura ni guthirwo an encounter you can miss an encounter no miss manifestation hindi Ngai irenda warahuke urage kwarahuka miss kwendu mana miss opportunity ciao uyu mamucerere na ime au mamucerere na mane netu maretwo mega kwaringaringo murango aheana itumiega gukira meiga na ndaici mana miss kuigua Ngai mana miss kuhuthirwo ni Ngai mana miss guthie na mbere ni tondu itu maheana batingihoya rucini itumi maheana ndirai munogu hoye ndikuhoya na ngoma ndiramenya kana rai munogu gucamura muthenya ucio ona wi munogu uguo ha okira akora niki ni athire arafu igenda muiguira tha ona ndo muiguire ni kumuiguira hau tatigo wone no mwendwa wakwa ndarariho ni arathiite na ngoro yakwa irorwo ni hinya irorwo ni wake guthie that's it tondu kahinda karia egukiragio ri ni igeno baruthi manokirio mokire mahoe magakoma gugathukana hena mutumiri uturumagira muno haha na arahurira thimu Wednesday aje arotete kiroto auta kiroto mwana wake ni anyitagwo ni tari kugwa ni ahuthagira dawa anje tera rotire dawa cioyetu cikaiyo arauga tere kiroto ni Ngai marenda mwana wako acokerwo ni kugwa kini kiroto-ini acokona bag yake rikagia documents yake yoyo kona yaturorera anyandikira kiroto kiu ndiamwe hurira thimu kahora thimu rucio tondu iyo ni serious ahurira anyandikira hwaine muno rucio kahurira tondu ndiamenyire ngoma arenda gucokia murimu uri kuri mwana tonona dawa ni ciyo nginya kiroto-ini ugatiriri marenda mwana wako acokerwo ni kugwa baruthi ri ndanahurira thimu kiroko arahuri matha ndikanitha inya kanitha cigana akihurira ri anjirikire yo tumahurire ni tondu mwana wake ni agwa cukuru ndari agwa cukuru na ni amaka muno arakoretwo arota kiroto
ati ndawa iria mwana huthagira ni cio yo nauga kiroto-ini marenda anjie kugwa. So Ngai ni aragia na akena ni amwirite ngoma nenda kurehe attack ya mwana kugwa kiuma clear na bati menye uria kiuma clear nigetha wikinya kuma hau niga no muthi mana rahuru Ngai akamareria makakumenya message ile maheo hire macoka kuria it is too late. O ni acererwo no acererwo ri ndanarahuka mathaa macio akiarahuka ri ni guthirwo tatiga umake arafu mandiko mugite atia we na yo ngoro ya kwirorwo ni hinya ni undu wake guthie irorwo ni hinya ni tandu wake guthie ndiramwethire no ndinamuona ndiramwetire no ndananjite no ate ndananjite tabotige ndirekire atia ajie kuga atia ndirekire atia ndiramwethire na ndiramweta na neka ati auma kuo auma na kanya amis kanya niki kwa gukira tu amis kanya niki ni kwa gukira ndeigana mana miss kanya ya guthondeka muthenya wao na kwa gukira ha tatiga one tathoma we utukiraga nginya koe rucini no thoki muthenya waku agite koe rucini I tell you na nigukuonia na Ngai andeithie nguonie maundu no kondi kuri kindu kamake maundu ikomi ubati kumenya mathaa maya arangeri maranyona magathiururuka itura-ini riu inene koguo ri ona arangeri matithiete arangeri maramona tondu guthika mathiko itura makamuna nao marahurire ate tacokera hurigi arangeri maranyona magithiururuka itura-ini riu inene arangeri maranyona ngithiuruka itura riu aratarĩria atiriri riu ni umire nja athi wetha mwendo wake ni akwirehete no akoma athi kumwetha arangeri ria marangeraga ri mamuona akiurura mathaa make magwikia aono ni arangeri mamwika atia ni hau ndenda magithiuruka itura-ini riu inene no marahurire marandihangia marandunya nguo yakwa ya iguru arangeri acio a thingo abotige mwendo wake akugerete ku githia ndegukite ni akuragio ni arangeri aya ni ahurio ni arangeri aya ni agukite no agagukira akoma hindi okira ri wakora ni late agithie kumwetha ri ndari kuo arangeri mamuhura ahurwo niki tondu auma na chance yake ame miss aje kuhurwo bara kwi ndo mamisaga chance ya encounter na mwathani rucini makaje kuhurwo bara muthenya wao tondu gubatie gukira hoe waje kuhurwo bara biacara-ini yaku tondu gubatie kuhoya muthenya ucio worship na favor thikiriria mamuhura mamwikira ironda tareke kumakie ekureheirwo ki mane cia ki kuhonia ironda we hendi tumida ngiuma ntandu wake wa nguo arangeri mamutunya ki guo tondu kiria urugamagia ati ndukihoya nikio githiaga arangeri mamutunya nguo iria ugire miende njega ngukira njikire nguo ni yatunywo nigana na iskiri urugamagia muthi na ndukanarugamia wira waku ge ndukuhoya ati ni muthuri wako no giragia hoe to nginya hoe wanirire nyumba kwaja mathaa macio ndubata gutindo kenera muno aca tigo giokiria andu na he andu barothi no ngehe gwaku mucii makome mutinge komara icio no wega ungeheo kundu ukome tafadhali na nehoya mathaa macio tiga kuhoya wanirire no hoye na ngoro na ngiringe kiama no hoye o uguo kahora na maundu macenjeke to nginya te mwathani ndagutia ate mwathani ona ririkana barothi na hindi utuku kayo ne gathia kunena muno handu angite kwenda kugweta ne hatwathite na mawai mundu ngi akirwa hoithie ahoithirie anagira kuwa tugwetete maritwa mwathani gatandå akore nginya ndungata yaku ke basi mwathani muthikane mabata make Ngai nginya tuiguke neighbor so tabarani no egokona uge nginya ke hoyo tuko tando tuko mahoyo ni mathia muno tondu kanirire especially mundu private koguo atunywo nguo yake na ekure ironda arafu we na Naomi Ligzaiga haki I dreamt about my son 3 times the third time my son died. That's it. Niho ndiroka mathaa maya Ngai ni aragia muno na ndukana assume message ya mathaa mane ngonia ndu ono kongwaria point imwe kabonyiti undu inywe
ari aya a Jerusalem ndamwehitithia atiri amba kinya hapo na kukuge kana kukuge so meaning ri to niyo mundu gucereirwo okirio aga gukira wathi atia ahorwo ekero ironda na tunywo nguo tikeriria agire kuonia mwendo wake njega atunywo no nia arangeri tikabongekio mwendo waku handu hanjega kono ni andu ana njari tikabongekio mwendo waku niki kwaga kwarahuka arahorwo nige na marahoragwo makakwarahuka ngimbaga kwarahura ohoera muthuru waku rocini nginya kwarahura ohoera ciana ciaku githi cukuru nginya kwarahura ohoera biacara muthenya ucio no kaigwo pio na hena rwimbo raina na rwimbo raina thino kutirwega no ngai enda uigwe rwimbo ru haya take kuni habaruthi urabata muno ona ko niguo gwenda kwaria muthenya umuthe kana nikiria thikirio no mundu othe uranyita ha aigwe haha tanyitaga muno Isaiah 50 Isaiah 50 Rocini rwatha iciri ngai ni gwahinguraga matu maitu undu wa mbere uhanikaga ngai ni ahinguraga matu maitu mathaa maya mahau Isaiah 50 verse number 4 yes Mwathani Jehova ni ahete rurimi rwa andu aria marutitwo maundu niguo menyage uria ciugo ciakwa ingihota guteithia andu aria nogu anjarahuraga rucini o rucini atenjarahuraga ki rucini o rucini akarahura matu makwa akarahura ki matu makwa thikiriria niguo ndirute ta andu aria marutagwo atendike atia akarahura matu ndike atia thikiriria ni toega muno niri ti tuko gatagati ni rucini mathomere ki hau Mwathani Jehova ni ahete rurimi rwa andu aria marutitwo maundu unaigwe amba kuga atiriri ni ahete rurimi rwa andu aria marutitwo maundu tando mundu we kuhoya rucini baruthi ndaragia ro uguo nikio ambiriria na kwaria tando kiri urari no giko affect muthenya wothe kiri urari no giko affect biacara ciaku kiri no giko affect maundu maku ndukanayo hena mieri yaku niguo menyage uria ciugo ciakwa ingihota guteithia andu aria nogu anjarahuraga rucini o rucini akarahura matu makwa botiga baruthi ko anjarahura ki rucini ko niri ngai atokiragia rucini omenye this is messianic psalm so Vasino is also prophetic of Jesus Rocini akajarahura ri agacoka ageka atia akahingura ki matu makwa niki thikiririe niguo ndirute ta andu aria marutagwo maundu ri rucini so niri ngai ahinguraga matu rucini na witoro uriguaga ngai ndaragia ngai ndanjarageria ngai ndungataga ati ni riu na nikio kinya umuthi andu muga ngai ndamarageria asa haha madiko marauga wega muno ati anjarahoga rucini na akahingura matu makwa nigetha njigwe koguo rucini ngai ni arageria andu na bothi to nginya ngai akwariria na mugambo asa no akwariria na kiroto no akwariria na kioneki no akwariria na rwimbo no akwariria na message no wikore wikarite ugo message ahutitio gwa barothi Thursday kana message igwite kanithire kuri thomaga rugo message yo ni aje kuru mukathini waku ngai akwariria na message yo no ni rucini na nikio madama rucini matha kenda morning watch me mabata muno tando maya nimo turona ngai ahinguraga matu mandu na te imagine hende ngai ahingura matu mandu we koragwo witoro ta imagine hende ngai ahingura matu mandu we nduiguaga tando ahingura matu rucini nigetha tumwigue andu ri othe ngai ahuthagira ni moi mathaa maya guthikiriria ngai atiga wone tathoma verse number 5 again verse number 5 yes Mwathani Jehova ni ahingurite matu makwa na nie ndire ndamuremera ndicokete na thutha that's the thing tatiga tuone no yoga Vasino nigetha ngure ne Jesu ri onake Vasino na muhutia ri okeregio ri nigetha igue ngai ri tari Vasino ya hukienda number 6
ndaneanire mugongo wakwa kuri andu aria mahuraga no wahorirwo mugongo Kristo. that's it athigwa kireru giakwa ngikinengera aria manguraga nderu. that's it. So oyoruga haha okerage rucini ahingura mato igwe Ngai ri no ne Jesu aiko Jesu okera rucini kuhoya we ni wogukoma aiko Jesu okera rucini aigwe Ngai igore muthenya ucio ri na ri Ngai ri no haha da operetaga ta Ngai na no ganyitoga muno Jesu operetaga na dimension igiri ne operetaga as a son of God na ne operetaga as a son of man as a son of man ne wale mari kafuini na ne akomaga as a son of God dagikoma ageraga maine iguru so no ginya menya dimension igiri cia Jesu hinde to na gikoma ri kona ni we ni mundu arona eta o mundu na haha eta o mundu ri arahorwo rucini tando Ngai ndakomaga koguo Ngai ndangĩarahũrwo tondũ ndakomaga no mũndũ rĩ agĩtake part itũ rĩ arahũrwo rũcinĩ ndahoera mũndũ wothe wathikĩrĩria thĩinĩ wa bũrũri wa Thao TV Ngai arokwarahũra o rũcinĩ nĩgetha mũigue maũndũ marĩa mothe marakũgia nĩgetha mũiguage arokwarahũraga rũcinĩ na rũcinĩ tondũ nĩ thaa cigana kuma thaa 9 kinya thinacara Farota macokera hau nĩgetha manyite andũ nĩgetha maigue haha ithathatũ ndaneanire mugongo wakwa kuri andu aria mahuraga tiganeo inya Mwathani Jehova ni ahete rurimi rwa andu aria marutitwo maundu niguo menyage uria ciugo ciakwa ingihota guteithia andu aria nogu. That's it. Hau hangi ajarahũraga rũcinĩ o rũcinĩ akarahũra matũ makwa thikĩrĩrie na amorahũra okĩrĩu matoro tu amorahũra matu kũu he kwarahuka gĩtanda-inĩ na he kwarahũrwo matũ na ĩko nĩ warahuka rũcinĩ na hoya Ngai arahũre matũ tondũ okorwo nĩ ũkĩraga no matũ matiraigua arokwarahũra na arahũre nginya matũ nĩgetha mũigue meaning nĩ aragia na nĩ uga huo nĩ atwarahũraga rũcinĩ tũkarega kwarahuka ona tiriki auga o rũcinĩ gũtirĩ mũndũ tarahũka rũcinĩ tũkarega kwarahuka ũngĩkĩrwo nĩ toro ona ũngĩgĩturwo nĩ mũgongo ũturwo nĩ mũgongo biũ na ngĩenda thĩna ti mũgongo arenda ũkĩre nĩgetha hoye na nĩ nginya mĩrimũ mĩingĩ rĩ yũkaga o gĩthao kĩu ataki iria nyingĩ ciukaga gĩthaa kĩu ngoma iria nyingĩ arĩa mathirũkaga ũtukũ o gĩthaa kĩu uga mũndũ niĩ ndĩrokĩririo nĩ mũtwe ũrandiaga ndĩroruga nĩ toro ithaa igima ũgĩthererũka ona ũngĩgĩũkĩrio nĩ mũndũ ũraringaringa gwaku na hatiuma hatiuma nginya ũthiĩ mũrango-inĩ o bata nĩ ũrwo nĩ toro na gũtirĩ njĩra Ngai atangĩhũthĩra gũkwarahũra ona mwana nĩ arĩraga ino ũruga kũrĩra atĩa we kana maĩ magoka thaa icio na no arware thaa icio arware wokĩra rĩ ahone kana mwĩthũ ũngĩnyitaga mũndũ karigwo nĩ kĩndĩ thĩirio tiga ũguo na rĩu kwanja kũrathiginwo rĩ ũthigine aya ũguo ta gwitũ ta gwitũ kũrathiginwo ndĩgũtarũ kũrathiginwo rĩ nĩrĩo ndĩna nginya fani bedroom ndĩna fani ũkĩgeria ũrugarĩ na ti ũrugarĩ Ngai kwendaga ũkĩre nĩ gũkoroga nĩgetha ũhoe tondũ he maũndũ Ngai enda ũhoere rĩngĩ Ngai enda ũhoere your mother rĩngĩ Ngai enda ũhoere nginya your brother rĩngĩ Ngai enda ũhoere nginya bũrũri tondũ Ngai nĩwe kamũrigo nginya bũrũri rĩngĩ Ngai enda ũhoere nginya kambuni yaku no ũkĩrio nĩ mbu coke thirĩ ĩmwe ya gũgũkĩria ona ũngĩkĩrota kĩroto kĩna guoya mũno gĩkwarahũre kana ona ngui kũge ũrigwo nũũ oka rĩu thaa ici na gũtirĩ kũrakĩa icoke o Masadeni ikire nĩwe ikwendaga gũkĩria no ikũgire gũkĩre rũcinĩ Ngai nĩ arahũra andũ nĩgetha mamũigue then he must be very wise tondũ ahũthagĩra njĩra nyingĩ mũno cia gũkĩria mũndũ nĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ bro tathikĩrĩria marĩ kũmũgĩta atĩrĩrĩ gĩkeno rĩ na nĩwe gatu-inĩ haha ngiũkaga rũcinĩ kĩrĩro rĩ no kũrarĩrĩra kĩraragĩrĩra ndĩrĩ andũ ingĩ atĩrĩrĩ ona haha kũrarĩrĩra rĩ gĩtikwararĩrĩra gwakwa tondũ no kĩgirie kĩrarĩrĩre marĩ kũmũgĩte o rũcinĩ nĩguo marĩ kũmũgĩte o rũcinĩ rĩ atũkuagĩra mĩrigo itũ nĩgetha mũno o rũcinĩ atũkuagĩra mĩrigo itũ koguo rĩ Ngai no oke gũkuĩra mĩrigo no we ndwenda gũkuĩrwo wenda gũtinanĩra mũthenya mũgima
na nä okire gå kuä na nä akwara hå rire nä getha må nengere mä rigo nä getha thiä nayo tau nä å ä andå marutaga nginya takata hau nja ä kä å ngä å kwo nä ciaku ndonaruta å gå tigwo nacio na tikå ritana kuo nä ciaku tanaruta so Ngai nä arahoraga andå rå cinä nä getha marerie especially mathaa ma mathaa kenda nginya mathaa ma thinacara nä guo andå ingä maigua na nä hohoka nginya iroto iria ciä mathaa merä nä guo kä roto kä mathaa merä kä roto ro kä ro gathi kahinda gacoka na gathiä na mbere nginya harä å gå tigithä gathiä na mbere kä roto å rarota si nä kä roto kä mwe kä na inya thä iniä kä roto kä na iroto inya thä iniä ä retagwo koguo nä kä roto na kä ngä thä inä wakä nginya wagari gå tarä ria kä roto kä u rä kiuma å karigwo atä rä ndä korire twä kå na tåcoka tå ima kå u ndekora Amerika ndå ima kå u nde na nä kä kathoa Psalms 5 verse number 3 Psalms 5 yes Psalms 5 verse number 3 Psalms 5 verse number 3 tiga wone haha na madahoya ma Ngai rokiria matu maku rucini umuigwe to tuona rucini niguo kiragia matu ma andu nigetha mamuigwe ndaburi Psalms 5 verse number 3 we Jehova ri o rucini uriguaga mugambo wakwa o ni Daudi rugate o rucini urikaga atia urigua mugambo wakwa aruga tha cigana o rucini titha mugwanja o rucini urigua ki mugambo wakwa o kiroko ri ndiriigaga mabataro makwa mbere yaku ndiri araiga mabata rucini aya mamaigaga ri hwaini muthenya na ngeterera macokio ndina kirigiriro azeti o rucini ndigaga mabata o rucini ndigaga mabata rucini manio maigire rucini mabata macio rucini nio maigire o ni ndauta macokerege bacio we Jehova ri o rucini uriguaga mugambo wakwa o rucini urigua mugambo wakwa o kiroko ndiriigaga mabataro makwa mbere yaku o kiroko ndigaga mabata makwa mbere yaku na ngeterera macokio ndina kirigiro koguo Daudi arahoya ri aranena mabata make ri niki to mandu mugite o rucini atukuagira mirigo ko kamenya rucini ri ndoka kuneana mirigo yako nigetha kuo na nigetha ninge kuma hau nigetha njaririe. Just imagine. Wow. Psalms 92 verse number 2. Haha ni hega. Verse number 2. Yes. Nĩ wega mũno kwanagĩrĩra wendo waku o rũcinĩ. Ate? Nĩ wega mũno kwanagĩrĩra wendo waku o rũcinĩ. So ofati kwanagĩrĩra wendo wa Ngai o rũcinĩ. Oke mwathani nĩ wega tondũ wendo waku wa ndaria wega mwathani na he mathama ũkanĩrĩra wendo wake o rũcinĩ. Ona kwanĩrĩra wĩhokeku waku ũtukũ. Ona kwanĩrĩra wĩhokeku waku ũtukũ. Kũu kwĩna wendo na wĩhokeku ũtukũ na rũcinĩ. Ndĩ tamatũthĩrie koguo tuona ũndũ wa mbere ũhanĩkaga mathaa maya Ngai nĩ ahingũra matũ maitũ nĩgetha tũmũigue na hau nĩho hena key na tũtiga wone thama 30 mũhari wa mũgwanja. Thama 30 verse 7. Thama 30 mũhari wa mũgwanja. Thama 30 Exodus chapter number 30 verse number 7. Verse 7. Yes. Harũni no nginya acinĩre ũbumba mũnungi wega hau igũrũ rĩa kĩgongona o rũcinĩ rĩrĩa egũthondeka matawa. Dinanyita. Harũni no nginya acinĩre ũbumba mũnungi wega hau igũrũ rĩa kĩgongona o rũcinĩ rĩrĩa egũthondeka matawa. Koguo eka maũndũ merũ rũcinĩ agathondeka matawa nĩgetha kũgĩe na ũtheri na agacina kĩ ũbumba rũcinĩ. Asinaga ũbumba rũcinĩ bũrũri nĩkĩ? The free 141 verse number 2. The fully 141 verse number 2. Verse number 2. Yes. Ihoya rĩakwa rĩrwambata mbere yaku ta mũtararĩko wa ũbumba. Na kuo kwambararia moko makwa kũrotuĩka ta igongona rĩa hwaĩ. Ũbumba rĩ wagerekanio na kĩ? Na mahoya. Na Harũni aũcinaga rĩ rũcinĩ. Oi Harũni aũcinaga rũcinĩ. Hale twathoma. Ni akire hotora thoma. Ũbumba nĩ mahoya na cinaga rũcinĩ. Koguo rũcinĩ nĩguo ũbatiĩ kũneana mabata maku me Ngai kwĩ Ngai tondũ nĩ ũraigua
na nikio mathaa macio meo mabata na ndino ndiuga mathaa magi ndungihoya no ni mabata muno tondu he maundu mahanikaga na makinyanagira haya tareke tucoke hanini bro tugithi kurikiriria au muthi tareke tuone Mariko imo muharu wa 35 Mariko imo muharu wa 35 Mariko muharu wa 35 Mariko imo muharu wa 35 135 yes Rucine kiroko tene kurio na nduma Jesu agiukira kiuma nyumba agithie handu keheri-ini dinanyita sasa kana gyangu rucine kiroko tene kurio na nduma koguo Jesu okiraga rucine kiroko tene kurio na nduma Jesu agiukira kiuma nyumba agiukira kiuma ki nyumba thina ni cio baruthi tondu maita maingi tukiraga twikaria gitanda no me wina kimudi gia toro wokira wikaria gitanda no ugukoma so no wega wokira ri reihaniri na gitanda hanini enderie mai ifatiriri gutiri undu njikaraga ta guthie gwithamba maitho na no itoro wa tha icio no ru sacrifice yagwo ni withambe maitho wambe ucungukwo nigetha umenye uria ureka tondu gwithamba macio maitho he ri ndora goiga ma ndirethamba ndona ndicaba no rawo igite maitho uracunga kung'ang'ana urangora igai gitanda no me utiga toguo watu wakora ginya oire gukira nginya ni kwari tundihoera gitanda-ini ni kwaria ndaragia ngathie ngariga no gacunga ngarika ni kuwanguaga ngathie na mbere ngiona ndireno ngiona ndigire awendi makawacio nginya ni matharau Tazama mazio. Rucine kiroko tene kurio na nduma Jesu agiukira akiuma nyumba agithie handu keheri-ini Jesu agiukira kurio na nduma agithie handu keheri-ini akihoera ho that's the thing koguo ndahoya ni Jesu ndahoya hindi agukire ahoyaga rucine tene kurio na nduma kuma mathaa kenda nginya thinacara ni mathaa mega ma kuhoya ni mwahoyaga mathaa maya na ndukarigino baruthi mathaa mama ngindo kufauti kwa makinire kureko na me niki Mariko mugita tiriri mwathani no tugitagira utuku tuwe wigitagira kagoni Psalms 127 verse 1 Psalms 100 yes thafuri igana rimwe meyogore na mugwanja 27 yes thafuri 120 kana jiri totana 27 ri ajie 21 ni thaka gukira kiria tona ka 27 muharu emwe twajiri 21 muharu nya ni thafuri 100 igana ria 21 121 verse number 4 thafuri ya okay muharu nya tithero ucio mumenyereri wa Isiraeli ndari hindi angicunga kana hitwo ni toro koguo uria in fact wete tiriri behold he that keepeth Israel uria urangagira mu Israeli ndakomaga na ndaitwa ni toro koguo no korwo ugikuragira utuku komete ni Ngai koguo ni ufati kugiyeka utuku komete no urakoroga asa no ufati kugiyeka no urathiuruka utuku asa niki heno uria kugitira haya tathii na mbere dina mbere verse number 5 Jehova niwe ukumenyagirira Jehova niwe kiruru giaku guoko-ini gwaku kwa urio that's the thing koguo utuku komete no kumenyagirira niwe haya 127 thafuri 127 yes verse 1 tikie leo verse 1 yes tiga nyumba yakirwo ni Jehova andu aria mamiakaga marutaga wira wa tuhu tiga itora rimenyereirwo ni Jehova arangeri mararaga mehugite o tuhu koguo no turangiraga utuku simple ni Ngai koguo agakoragira utuku nigetha we gokira rucini ukahoya simple agakoragira nigetha gokira rucini ukahoya mahoya ma thaa kenda nginya thinacara ni mabata muno
to no ndo wa mbere Ngai ni ahinguraga matu maitu na tigia maundu kenda matiga na maundu kenda 9 nĩ twagũtĩa Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ tondũ wa magania maku, nĩwe twendete, nĩwe twĩciragia. Aya Mwathani me haha nĩ ũkwanjia gũtwarahũra rũcinĩ. Mwathani ũrahingũra matũ maitũ nĩgetha tũkũigue. No turona nawe wokeraga rũcinĩ ũgathiĩ handũ keheri-inĩ ũkahoya. Nĩ tũramenya nĩ gũthiĩ na mbere gũtwĩkĩra hinya. Andũ amwe mũthamaki mĩtũrĩre nĩ ĩracenjia, angĩ mũthamaki manarĩrio nĩwe makasium, angĩ mũthamaki manenda makona encounter. Mwathani nĩ tũrenda kũhoya ũtwarahũre mĩtũrĩre itũ. Tuko tũrenda marahoya mathaa maya Mwathani tondũ kwĩna ũndũ ũhanĩkaga na andũ mũthamaki maũndũ mao nĩ macenjia. Tũgũtĩa tũkomba tondũ nĩ wĩiguĩte nĩ wĩkĩte na nĩ ũkinyanĩirie. Thĩinĩ wa tondũ Yesu Kristo twahoya ona twĩtĩkia. Amen. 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 Wow. Hey. Wow. Mwere. Twahutie point imwe. Iyo nĩ point imwe ihana ũguo. Ngwĩciria foundation yayo rĩ yuma strong. Toke na Jesu rĩekaga. Wow. Aya. Koguo gĩthomo gĩkĩ gĩgathiĩ na mbere next week. Ndinarĩkia. Wow, koguo nĩtũkarĩkĩre next week. No twakorwo tũkĩingĩra Easter. Oh yeah. Oh God, oh my God. Okay. Bale nyuma na mũbango wa kũrĩkia ndineko go intentional nyuma na mũbango wa kũrĩkia nĩko ndona ndaria point nyingĩ rĩ na ĩmwe nĩ ya kũingĩra rĩ ndwamba ikare na ĩyo akorwo ĩyo nĩ ĩmwe rĩ ĩko wahe icio kenda anyway mũndũ ũngĩenda kũruta mũhothi gana offering na buy house 0726511792 kũrĩ andũ kanitha kao no gaka tu kũrĩ andũ menja wa bũrũri kanitha kao nĩ gaka na nĩkĩo tugaga mũndũ arute mũhothi nĩ tondũ he mũndũ ũthomaga kanitha gaka na koguo mwĩtĩkĩrie ũko ũkĩruta mũhothi kũhetũkĩra namba ya screen yaku 0726511792 we ũkwenda kũruta mũhothi. Rĩu kaĩ niĩ ndirega kũigua ũguo ona ndirega gũtaũkwo nĩ rwĩmbo rwa Sulaimani gĩthemba kĩu. Aya. Rwĩmbo ruo na nĩ ndiga andũ aingĩ meciragia rwandĩkĩtwo hau rwa wendo. No atari horo wendo witũ na Jesũ. Andũ nĩ marigwo atĩrĩrĩ. Rĩu na rwĩmbo rwa Sulaimani tũgũthomaga. Make expect ũrĩa gũtaũra rĩ. Magĩciria tatũingĩre ningĩ maũndũ-inĩ ma. Anyway, nĩtũgathiĩ na mbere na kĩhunjio kĩu next week. Ati afadhali Easter ikose. Ningĩ Easter nĩ njũĩ magacokererwo mahunjio ma last year. That's it, Nĩ by the way. twahutirie point cia bata mũno. By the way, nginya tũkĩhutia ndiga nĩ kũrikana twahutirie matĩna marĩa hũrirwo na thakame ĩrĩa yaitĩkire. Nginya tũgĩtarĩria ũhoro wa ihwang'a iria hũrirwo. Yes. So I think nyamũ icio thĩ nacio nĩ magacokererwo next week. Tukamakene point icio. Tukarĩkia Thursday. Easter nĩ mũgacokererwo nĩ producer. Yes. Tũrĩkĩre hau na no ithuĩ twarĩ. Na no ithuĩ twarĩ. Wow. Thank you muno nĩ ndũmĩrĩri nyingĩ mũno ũmũthĩ muma very active nginya kwĩna ageni aingĩ mũno ndigana no kwĩna ageni aingĩ mũno ageni aingĩ ngwicio nĩ twarahũkĩte thaa kenda kũhoya kwĩna ageni aingĩ mũno gũkũ Purity Kibunja, Teresia Gishinga, Win Souls for Christ, Michu, Neema Rose, Kamau, LW, Martha Mugatha, Teresia Gishinga, Catherine Wairimu, Kinadolkas, Precious, Rosaline, Esther Wanjiro, sorry, Grace Kariuki, acio the akina Paris W, ni wengi sana, Elizabeth, Kamau Rehab, Jane Muhurango, Catherine wa Nicholas. Asanteni sana, muri andu agoro muno makiria. Nĩ mũrutĩte wĩra mũnene mũno na Ngai amũrathime mũno. Anyway, ũmũthĩ nĩ twathoma mũno menye twambirie na ithaa rĩa mbere gĩthomo kiuma kĩnene ũmũthĩ.
by the hell that mbere eri ndari mage githomo tofauti kiumana ke strong muno tumana first service that is the it second service the second service but idhaa rito ria mbere yuma first service ya kindu tofauti na second service ya kindu tofauti we riu kai uguo niguo gukihana oh my god na mundu wa Ngai by the ari okuria thibitari no arathii na mbere wega turari kuo hwai na andu kwa hinde ni mariketi kuhena 347 wow ni maheanite 347,000 tutigetie 524 na producer ndio gwikira namba ya mutungatiri haria nigetha ari okuria thibitari twarie nake before nyingirite haha na ari oku thibitari tono nginya tukirie bill nigetha oime but thibitari ni wetekirie kurugamia bill ru ndingithie na mbere ringi kuma ria ndari kuo last week on Friday kinyagia thaa ici koguo na mbere gwikirwo hau muthie na mbere na kurugama na mutungati na thengiu muno nginya kuri aria maratumire tuima kuu aingia kina Jane Muhurango ndronire ni nyonire mutumite na aria angi othe marathie na mbere na gutuma producer ni gutwikirira na mbere hau na nigetha muthie na mbere na gwika uguo na Ngai ni akumurathima iriria mwanyitirira mundu to cio wa Ngai kiugo kia Ngai ni giguthie na mbere amen mwanyitirira mundu wa Ngai kiugo kia Ngai ni giguthie na mbere ona tugo ona Psalms 41 uri ukire thimo mugwanja cionekanaga ndio ateithia mundu ratare hota wow ati hena irathimo mugwanja cionekaga wateithia mundu tare hota wow na kimwe ugakorwo wi gitandaini urutu gitandaini wow thank you so much na thank you to na no participate may God bless you so much turai na Mr Maina ona keno araheanire kanyamu na Ngai akimurathime muno makiria barikiwe sana koguo kungihoteka ukorwo nduna tuona muthenya wa ira na ni uratuona muthenya wa umuthi ikaka undu na namba ni junior ekirwa hu ni producer make sure no waikia kanyamu kuu na nigetha mutungatiri ucio ahote kuma thibitari ti kwa ndangienda guikara thibitari ti kwa ndangienda guikara no korwo bill yari hika ni junior ahote kuma thibitari koguo namba yake ri hau niyo 0725 0744 50 0725 074 450 iyo niyo namba yake kiria Ngai witu gukuhotithia kana ni 10,000 na thengio kuri aria marathie na mbere na kuibaibia kiondo kiu na njira nene muno makiria Ngai witu ro murathima muno makiria he handu mundu abinda gwanyitirirwo ni andu ona wi mutungatiri ona wi mushirika he handu ukinyaga ugabatara kunyitirwo ni andu he handu hindi ubataraga andu marugame nawe tondu handu hau ndungiuma ro uguo na thibitari tigoneanire kiutataito kana ki ndungirekereria uguo tarihite bill na nikio turonirie uguo na turona ni wega irihike na Ngai ni akumurathima I'll send kitu leo nilisahau thank you so much Gladys na nawe utanahota ku participate muthenya wa ira hari ari ni njui ni ekunjira ni araciamukira ni koguo ni njui tukirikia ha ni ngumhura ni ekunjira ni araciamukira koguo 0725 074 450 kiria Ngai witu agukuhotithia kuri andu ingi muno maratumire 10,000 na ngi 5,000 na ngi 2,000 na ngi 3 na ngi 5 na ngi 1,000 kiria Ngai witu agukuhotithia thie na mbere na gutuma na ni Ngai ni agukurathima ikuruta Pius Gashanja 0725 074 aikore atwarithio guo hindi atwarithia raine nawe ha ni matumire 74 yeah the very first day ni matumire 74 walituma wow koguo thie na mbere na gwika uguo na Ngai ni akumurathima ni undu wa werutiri wanyu na ni njui mutungatiri ucio no ekuma thibitari ni tondu kuu tikuo agwo ni gukorwo ari nduri hindi ungihona ucoke wikare oro weru-ini nima can you imagine turariga gwa tu ekutau ti murwaru ti ndagitari ti washimeni ona arwaru agenge magarigu garikie ga guku na ni ahonire you know undu mangi meruo toko na hoya nigetha amenyekane na Ngai ni ahothe kaundu aka nigetha nginya amenyekane mama undu wothe uhanika kwa wega negwa ndinama onake muthenya umwe ni akugwa ni Ngai ndakwira ma ekuma kuwa kuwa ni Ngai Ngai ucio ahunjagia ekuga ni ma Ngai ni ndona wi kuo ndiaheanagia andu watumire baruthi oguo niko guo namba hii hau 0725 074 450 iyo niyo namba yake ikuruta Pius Gashanja koguo no mehuthire tukamba guikiria ndagika oro imwe ndugathie haraya tucokererie nigetha turekererie
Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia. Nyũmba tũthimiti na tiles tu, geria Terrazzo ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ. Ndũkamake, twĩ haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre Terrazzo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biacara. Gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka Terrazzo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Twĩna polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. At Express Terrazzo Center, we have 3 different colors of terrazzos. That is white, black, and cream. Each color has 2 sizes. That is 3/16 and 1/4. We also have flower terrazzo for your decoration. Kwere meja wa Nairobi, turakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici, nĩtũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru Bypass Kamakis, hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Wow, twacokereria o rĩngĩ rĩu tũkĩrĩkĩrĩria kana tũkĩinĩkĩrĩria na thank you so much nĩ ũndũ wa gũikarwo hau ũgĩtũrũmĩrĩra. God bless you so much nĩ ũndũ wa ona wĩhokeku waku. Thank you mũno Rehab Karanja. Faruthi, I'm happy mom and dad are new members. Baba na mama Shiko Nakuru kwa Mugai. Wow. Geithĩkai mũno makĩria ithe na mami wa Shiko nĩ ũndũ wa gũtuĩka members gũkũ na kwĩrorera tabarĩra ĩno. Mũtikana miss every Thursday kwambĩrĩria gĩthaa gĩa thaa 10 cia hwaĩ-inĩ mũgakoragwo mĩtambo-inĩ, nĩ tondũ gũkũ nĩ gũthomithia tũthomithanagia, nĩ gũbundithia tũbundithanagia, nĩgetha mũndũ akĩũra ndakanoige tũtiamwĩrire. Tũtietagĩrĩra andũ more, tũmabundithagia nĩgetha mamenye ma na nĩgetha ĩyo mateithie matanona mathina. Koguo God bless you so much nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera. Na thank you mũno Gladys Butter, wanjĩra na watũmĩra mũhunjia ũcio ngiri 3. God bless you so much. Ubarikiwe sana. Thank you so much. Na Ngai arokũrathima mũno hamwe na arĩa othe maramũtũmĩra. Nĩ njũĩ kũrĩ andũ maramũtũmĩra. Mungu awabariki sana. Etagwo Gladys McCormick. Mũthĩ he handũ akũrũmĩte. Nyuma assignment yake. Okay. Wow. Thank you so much. Karibu sana Mr. Maina. Thank you. Raigua thaa ici ndũrahutĩka. Ndũrahutĩka. No nyonaga endia mĩgũnda he project ũngĩona andũ makarigagwo kaweri. Rĩu hĩndĩ tũthiaga nake akarigwo na niĩ maronire haha bara-inĩ atĩa. Rĩu nake harĩa rĩ ndaigua ũgwĩtire marĩrora na marĩhetũka hau makarigwo onire atĩ hana tuĩ tũgerete haha. Njiguire ndainaina. Amenire atĩ nĩ harendio hau kwanja. Tondũ mwĩhoki Jehova rĩ ũragĩra. Wow. Andũ magĩenda nginya andũ makanyarĩge makanjũria mbere he mũndũ anjũria atĩrĩ hwaĩ. Haro kwa ngĩwĩra tu. No kĩndũ thaa 4 twatigana. Haro Maina ngũkũragia atĩrĩrĩ kaĩ wabutirwo nĩ barothi. He mũndũ. Ndamwĩra atĩrĩ twakiuma na ibuo na tuma thibitarĩ. Ndinamuona. Mũndũ ũrarigwo atĩ ndirĩtwo gũkuona. I'm back.
Na rĩu Wakenya no gukamenya na soko uguo ni ambebanga wega tundu kiria kirarugurio rucio ri it is not a joke how ni arwite bara ni jua ugoci wothe coke kwi Ngai tondu ugihe ugoci ri mahitia rĩu ona mũndũ aranjũria details ngamwĩra ndweterere Friday ndutigane na ũmũthĩ kuna mena kahini kidogo lakini siwagoje kwa ona kuna ngima maratiraga atiriri siutobie kabisa tuanze kulipa before mufungue kamera hiyo nayo hiyo nikata nitwithiri no nikana domino tokime higura ri nindikana he mutumia wari go Kenya wendaga kuriha broti ri cash I remember na ni acokaga nigetha acoke athie no enda rigi kucibubia ciake ri akenjira no sawa tu nikukumira guthio tuma mbeca mwe no ri ungi ona thi gucenda atumire ndagure project yo no ona ya higura no na ndaikarire ni tondu ni twarire kuira Ngai yes wow koguo muthenya wa rucio is that big project turarugoria yes ihutitie konza nije mwanerirĩrie you know nitukoretwo twanendia project nyingi prime ino ndio tukumita atia ndio tukumita ino nginya rito ina rio okay rende turegetwo nginya kirikaniro-ini haya ino rito ina rio rito ina rio wanahe marito maingi no ino ni ndiraugire ndimiritwa ndiracoka kirikaniro-ini nginya ndirari ndika ni nginya dominion twamioneire haha Dominion ni kwa thiro ya thigo ha by the way ya thiro tabarĩinĩ no Dominion kono rika tukihunjia kihinjo kia Dominion ya thigo na ya rathĩtwo tutoe kana tukamenya tutio by the way watu na idea na ukiuga project yetu tukagora ihutĩtie Mombasa Road kana kwĩrĩ Mombasa Road nĩyo tugeta Dominion wow no gwathire good ni ngire mundu mukenu yes twatika no tukuna nduma turatiganire kuria thibitari na Ngai akurathime muno ni ndu wa guka kurugama na ndungata iyo tukwaritie nayo rucini na nja no irathi na mbere wega na andu no mathite na mbere na kwendona ndoigua tha ici ngene irati andu marutite 347 yes koguo tutigetie 524 na ndoigua grades ni atuma koguo ne kuga ni twa reduce koguo uti 524 ni 518 na ndio kuri andu marathie na mbere na gutuma na ndio producer digire wekira namba screen ndio kuri athire amerutire ne gutucokeria namba hau reke ikare hau nigetha andu mathie na mbere na gwika kaundu karia turekaga hwai so God bless you so much ni undu wa guka kurugama na ndungata iyo ya Ngai maita maingi njuga ndungata cia Ngai tihotaga kwiaria na hari ndungata ingi ya Ngai irarehirwo ndio ku bishop bado in fact ne mone tukora uthia thibitari ukamenyekana nginya ukarigwo riu ri niko nginya receptionist na ndia kuria na muitheramu nginya anjira atiri hiyo tana gako naijua madam ule wako ria hau reception muitheramu ndia muri unajua Kikuyu najua kidogo najua mamangu ni Mkalenjin babangu ni mamangu ni Mkalenjin babangu ni Mkikuyu wewe mwenyewe ni muitheramu ndamuria riburi kama ikara araikipia hakio nakio ina kio hindima ugite atiriri kuna programs imwe ureka na githweri na ingĩ na githungu koguo ona niyo na ndie na thina ni mutugati njetereire ona muthenya twatiganirire yake niyo yari yambie twatiganirire ethe muthenya na kijireke ni nguthie njikarethi ufuruthi wa koguo haruthi ni eheria atodai unajua mimi najaribu kuwatetea mahali ya mweta mimi najaribu kuwatetea mahali thikũ ici nginya hũthĩtie thikũ ciakwa ndĩna mathaa maingĩ mũno ma gwĩka show nĩgetha harĩa nganjĩrĩra ndĩna handũ ha gũfix koguo we nĩkĩ tiga no harĩa tau thaa citũ tangĩka show igĩrĩ we have all the time from morning so tũngĩ ũtũmĩre kondage nĩ ithaa rĩmwe no tũhote gwĩka ũguo thaa ithano nginya thaa thita no mimi mitambo-inĩ ni urani totally mitambo-inĩ tondũ wenda kuga atĩ we wĩ sawa ona ni moi mujana wagiteithia ona ni moi kwanza twaitwo bila testimony yake ni moi na yari yambie na githweri tu nitwe kiti yake kuyo okay aya cirocio no athirira hau icio tucoke first 3 cio no first 3 ohoya rucini nigetha hingũrwo matũ makwa ndũgakaga nĩ kũgweta nĩndigo kũmũririkania atĩa no he maũndũ ndokoragio tondũ kũrĩa njĩri arĩ mandĩ kĩroko tene ngĩmenya rĩu mandĩ ona ndingĩamũnyitire mwaigua ũmũthĩ kũrĩa nĩ ũmũthĩ tũkwaragia kũrĩa arokire ningĩ
Ndire hoka no aretha thiku iyo. Ona comment ndio Faruthi gikaro rimwe ri. Regereria muna ka stories ri. Nona kuna andu marageria kufuata no ni mahingika nyundu wa ona you understand. What is going on? Do mwa igwera nie ndi na air time. Ule vereni affix. Naliku kana kula murabagire na eroda. Kana dio litakudeta. Nilo to juma hoino ake dinanya igwa sema. Oh, ni hau twari horo ucio wa ucio kana era igwa age ko. Ko to ndwari ri hena handu harabatara guthondekwo. Ina ngege ihothagira njira nyingi. Riu anyway, nigu mutigamake no iguka. You never know, no mumione anytime. Kuma riu. Ona yako ingie kana githuku. Twambie no muthi. Ndio rega kwera baudu. Twambie no muthi. Mara na thiru no ya muno. Igana horosi. Good. Na no ni Gladys by the way, sis ni muiretu wake we no hiki. Kore UK. Kore UK. Atutumire marwa. Aha. Gladys no anyito horosi. Ako ni wenda tuke hiki wa muiretu waku. Ututumire marwa. Kwa ndari na nikitano na ritwa reko handu turi. Leo. Reho. Ndikuo. Ndiriethete. Ni ona andu mera ringi ndirathika kumwira atiri. Ebu rudi hapo uongeze. Uhiki ucio no ari. Ndio kana mweri nya wakatandatu. Umenye ne Juni. He andu haha gikaro-ini giki megubatara marua tene. Uhiki utakinyite. Ni kuri. Murada katare nie. Yo no me gateri. Kamariwa. No, murada katare no kini. Iko diveta no. Gladys. Waka na tere tondu. Yo kaigwa blame game. Tino la tu milio jareiro. Na bado no gara tu invite. Ona ino gamo invite. Wow. Ndio watu ile tu bado. Haya, by the way. Na ndugasi ate we haraihu. In the next 10 years. Ndio kwa we. Dikiraria. Nona miaka 10. Rora kamereria. Nona miaka 10. Utale 4 plus another 6. Macho tutigera ngai. Ati benje hunyimwa visa. Wewe makwini wabe gucogereria ba. Ni ndina reke statement. Kwini. Ni kwini asa. Asa ni makwini. Kwa makwini njigura ati aheire kiria ametete wega muno Eden City. Eden City. Leo kuma rocio makabia gutarario Eden ure minite ni wa Bible. Aya, ati Eden. Eminite ta. Ni makabia gutarario. Rocio, kuma rocio. Of course ni wogatariria. Ati tutigige preempt everything here. Mutura mahe kahiti. Ni tore migunda ingigwetwo wiki atuna ni kugetwo meaning cia kiguta icio ni hahukaga. No na tu gatiriri. Ate kiugo giki in Greek word kia minaga. Thikiriria. Riu ni toria wagweta ati mugunda waku wi hari. Andu aya marendia migunda mahahukaga. Na akiriwe wagweta Eden kiugo kia Bible na kia hahuka. Akenda kuigua ki. Ni amuraroria nigetha mwite Eden. Ni nguga atiriri. Aika mitambo-ini. Anyway, okay. Riu ri now. So, muthenya wa rucio niguo tugathi kuruguria na ndona nginya ni mathaa ni mabange ni thaa 9 cia muthenya mathaa ma Kenya. Thaa 9 cia muthenya mathaa ma Kenya. Sawa sawa. Koguo no wega wikare standby na nijui ni twaikiria ndu igana na link ta njira ya kuma prepare but already tugete ni thaa 9 koguo no wega wikare standby ndukana hetukwo ni top player ndukana hetukwo ni top player ni ora faro digera pera andu ani atiri yes gutire kambuni ya mugunde tangendia mugu itangenda kwendia mugunda handu prime uguo niguo ingimera gutire mutangienda but for this one gwiciria mandira ni yakorwo ni gukorwo iri ya mbere kuingira
handu fulani iri kambuni ya mbere taiwe Jane Muhurango ariga hoya mundu wa gwitu ruginya ni atuika more personal wa gwitu ka ngari no umamenyete aroria ni ha no umamenyete riri ni thugo turi kambuni ya mbere gukora haria turi wow yes we aranjire ki mundu wakwa ndimutaririe wega nigetha akwebangite and I want to investigate with you na farothi project hiyo tinene muno by the way tiatene project ne ngiuga ihe gukuna twambie gututhie ndungigithia hau ningi wethe kiria kanyamu kanini usumikia ndu indo njega muno cia gukora cinene muno tondu ona kuona kiria urona ri hari ona gathabari keho koguo kiria gakorwo ho ri ikagano nyendu aria magakorwo ho wow ono ikine kogurugu iyo cinyihe ri aria makinyaga tene nio mamba kuria wow ari gokamoka makerwo no hindi kwarika wow riu ni ngwenda kumera mwikare mwitari yeso rucio koguo no kanelo rucio na gathire rucio thaa kenda yes kesho saa 9 Wewe twakinya tete twambe tukie na giikaro na ndireciria rucio no tukorwo na another good news haya no ndireciria no tukorwo na another good news Uyo fiore. Koguo reke tuyoke ngai maundu-ini mothe. Ketukiugio gutoko grade cia gatumairwo wa rucio. Ndu tira kirongo ndini cio cio nire kutwa githoko ma uhiki tu gikagitumiro rucio hihi. Mawiri uke. Tondu andu no andu atukoragwo nao ri. Koguo na good news cio kari no cigakora. Wow. No cigakora. Ona good news icio ndugage preempt. Diko diakiri hau. Siakinya riu ni ngatha mundu agaikara mitambo-ini. Akimenye muthenya wa rucio gako kuhana. Wow. Yes. Allah. Perina njero gethengio no ikia 5,000 waiga tuikerie muhunjia ni ndaciona no andumira. May God bless you so much. Na we urathie na mbere na gutuma na buy house screen-ini thie na mbere na guikia hau nigetha muhunjia ime thibitari na nijue muthenya uria koimwo nake ni akamaka ndari ona riwa hau nja athia uthie soja kamura we rudi nikajera fulani we ni njera ngaina mwehokeku uri kwina project twendete hau kabere no njene maybe ucihutie ni undu wa mundu gikohi na kiuria gucirora jokio harada guguretie kuga ndigwenda kwaria makiria ari uhoro wa Bethlehem na Atlanta good before Bethlehem ri hena Dominion actually andu acio the ri ninde mahea kindu gitagwo riri Maryland Information Desk inde amionete ira yes good koguo ninde mahea information iyo nigetha mikare mari updated tigira hau ninde amionire ira ndakira koguo information ni weterai maundu ma rucio ri mama ngeterai kaho nimo meiguru nimo icio nimo mariguru ma rucio koguo no ngioka rucio ko kwina another good news mundu mugenda ni mihere ohoro koguo no yajugite oguo kuri ungioka cingikaga ndingihuru ni makamenya hatiria hani sawa alright riko muhunjia kai dikio kai nyemo aithio hiki no ikara mundu ebangite mwana atia rogai tutithie UK kai ile tiranta arito donathoma message haha ni gitwa ndinga guthi wanatiga ugu I know lazima mkuje wote wedding alloc ai goro ngire Allochlan wanadaiwa kwa ndotagwo Newton Birmingham, Coventry, South End ko guothe ni tugathie na tukamake twi nawe ri na tumuhunjia ni wendete mubira we ngira Arsenal umenya iwanja kwina iwanja ta 3 kana 4 nene ku iria tariu umenye Manchester City ikoragwo ku London ku kiwanja kiao kirio ku ni ngithio hikire tikani kia Arsenal ndiko thika Man City nigo gathikirwo gakoru ni gathikirwo gakoru aria UK ni maratu welcome teko mono ko kiasi rutare keturo gikoragwo ku kana nda guthika Man U tokinya ku ona kia Liverpool kihana uko ku by the way kana gukorwo ku
Ndĩrenda kwaria mũno tondũ ndĩreciria ona ndame icio nĩ ndu ndĩreciria nĩ ũrũmagĩra mũbira koguo ndĩreciria nĩ ũramenya ndeto icio wega no nyũrageria kũguguo one maũndũ ũrĩa kũhana mũthaka gatũ o iyo icio ciothe kũrĩa ikoragwo Stanford Bridge rĩ niĩ ndingĩmenya tondũ ndĩrũmagĩrĩra no we nyũrenda gũtũhĩngĩca atĩ wambie kũgugu ngojea wende huko ngani huko njia niko ngĩndauga nĩ moyo ngĩbuata mũbira ũngĩrũmĩrĩra timu ĩyo ndakwĩra kũrĩa mũhunjia gathiĩ ngakorwo niĩ ndĩ wa timu ĩyo na Southampton niĩ ndĩ wa timu ĩyo ĩyo nĩyo ngakorwo kana Brighton ĩtagwatia aca niĩ ndĩra timu-inĩ ya Reverend augire no atimu ĩno niĩ ndĩ wa timu ĩyo no kaĩ menya Arsenal nĩ ya makua na Mariũ kaĩ ndĩmenyagĩrwo ndũkahe harĩa rũgongo ĩyo ĩkambia igũrũka yenyewe ithuĩ ngoro citũ rĩ ithuĩ tũkoragwo tũrĩ andũ meyũmĩtie nĩ ũrorete ligi-inĩ nĩ we harĩ igũrũ ndirarega no hĩndĩ ndigamwe hau mwacoka nĩ ũrorete nĩa rĩu wenda nĩ hĩndĩ wa mĩingĩra rĩ kĩũria kĩendaga kĩori ũrĩa worio rĩ ũgacokia ũkahũthia rũgano ũmũgathiĩ next wenda nĩ hĩndĩ wa mĩingĩra rĩ rĩu nĩ ndingĩũrĩ tondũ nĩwanya ndiũrwo nĩ hĩndĩ aingĩra rĩu ũndũ ũrĩa habanĩ nĩ atĩ June mohota gũtuo na UK who knows mũingĩre mwĩbangĩte mũno courtesy of Gladys ndakwĩra Elizabeth wacira thĩngĩ no na ciringi 2,000 o cia mũtungatĩri nĩnjũ nĩ ikũmũkinyĩra oro rĩu thank you so much Elizabeth rĩu kũrĩa rĩ UK kwĩ ndĩaiguire kwĩ mũndũ akiuga United Kingdom na London rĩ anga nĩ ta indo igĩrĩ tofauti no irĩ o kũmwe tondũ he mũndũ ũkwĩra niĩ ndinathiĩ harĩ UK no ndinathiĩ London ũrarigwo thikĩrĩria ndĩraĩ Nairobi no ndinathiĩ Society asa no hũthia Kenya we ndinathiĩ Naikuru nĩyo city ona no ũrarĩ Kenya no ndinathiĩ Naikuru kana Mombasa rĩu kwĩna Anfield okay Liverpool gĩtagwo Anfield no kũ nginya kĩa Manchester City ndĩeciria no kuo gĩkoragwo kĩa Manchester City kawe wa mũno rĩko onie nĩũrarĩire mũbira weekend nĩũrarĩire tũkĩhota nĩ marathaka nĩ wa Man U ni ni goalkeeper Man U no ĩroine nĩ hĩndĩ aingĩra Arsenal ũkĩũria kĩrĩ ũru o ũria goalkeeper no ngĩmenye no niĩ ndingĩhota nĩ ndaingĩra we ndukĩrĩ ndikugaria sawa nĩ tũrĩikara handũ tũrĩgia na kabenji ka mũbira mũbira nĩgetha hote kũrũmĩrĩra no ndĩkoraga anga mathaa maingĩ anga rĩu no thire ngore mũbira ũgĩthakwo njũria nĩ marathaka rĩu ndũraga atmosphere ĩrĩa ĩ hau ũguo ngona macambĩki marĩa meho me mwena ũrĩkũ ngamenya ndĩ wa mwena ũcio rĩu rĩngĩingĩra njũkagĩra njugĩte yes rĩu gũthiĩ mũndũ kũmenya ndĩ wa mwena ũrĩkũ Yerewe nigo ndĩ wa Man U okay na rĩu tũkũrĩkĩria hau Old Trafford koragwo England na England nĩ UK koguo anyway maũndũ maya mothe nĩ ndĩthiĩ ngũbundithĩtio kahora Stamford Bridge cio ciothe Old Trafford na icio ingĩ na Barcelona no reke kwĩna hĩndĩ ndarũmagĩrĩra mũbira ndĩ high school nĩ ndamenyaga mũndũ fulani akoragwo no hĩndĩ ĩyo ti ĩrĩa Alex Ferguson akiugaga coach kale juzi ndio ndinegana chukua Sakone campus mũndũ kĩrĩkagia anyway ndũkũrĩkĩria hau koguo mũthenya wa rũciũ tũgĩcemania Reverend maybe nĩ ũngĩaheana rĩrĩ schedule ya rũciũ nĩ ũndũ wa hwaĩ-inĩ deliverance na Sunday na Zoom class ona kĩrĩa gĩa bata mũno kĩrĩa
Nĩ Zoom class. Ĩthiĩte mũno. Rũciũ twacũthĩrio horo wa eternal life. So far Zoom class ina ndũ igana? No, almost 600. Almost. No matter 600. Almost 600? Yes. Wow. Zoom class. Rũciũ twacũthĩrio eternal life. Na he mũndũ haha ũtaingĩrĩte Zoom class? Tokorwo wĩ haha na ndũingĩrĩte Zoom class? Ndigwĩcia mũndũ kĩna ona nginya ũrorica kĩrĩa kũ thĩiniĩ. Nĩcia kũ thĩiniĩ. Nĩ athomirie horo wa kĩũria kĩrĩa oragia haha atĩ horo wa atĩ kana mũndũ honoka maita maigana kana ũbatiĩ kuoya guoko Sunday wahonokire Sunday tũkĩona ndũbatiĩ. Rĩu anyway. Thank you so much. Rũciũ tuna Zoom thaa ithatũ na nuthu. 1 hour twacũthĩrio eternal life. Okay. Muoyo tũtimathaga. Muoyo nĩ kũhoya tũhoyagwo. Twacũthĩrio maũndũ macio mothe. Wamũkagĩra muoyo rĩ na eternal life nĩ kĩ? What are the levels? Kuna dimensions ya eternal life. Ũngĩ-enjoy at eternal life gũkũ ũgoka levels yayo nĩ kĩ? Nĩ tũkona ũrĩa maandĩko maugĩte nĩ rũciũ Zoom. All right. Tũkũrenda ndora phase 2 junction ya cinema. Thank you so much. God bless you. Mũrĩ andũ a bata mũno. Thank you so much. Mũgĩe na hwaĩ-inĩ wega mwega, rũcinĩ rwega na mĩarahuko mĩega na mahinda mega harĩa hothe mũrĩ. May God bless you so much. Ndĩrerwo atĩ football stadiums in England, Tottenham Hotspur Stadium, Anfield is a football stadium. Emirates Stadium, kia Arsenal gĩtagwo Emirates Stadium. Etihad gĩtagwo Etihad. Na yuko hikishite. Ndio ule waje no kudirete. Mũndũ igae barodi magire atumia gũkũ nĩ makiria matiũĩ ũhoro wa mũbira. No reke kũrĩ atumia moĩ ũhoro wa mũbira ĩ. Ũngĩhikia mũtumia he kũndũ ndaikaraga Ikasarani. Neighbor rĩ hĩndĩ ya World Cup mũtumia ndakendete mũbira. Nĩ mũthuri ambindirwo agũre DStv. Nĩ mũthuri ambindirwo maikare hau na mũtumia atarĩrio nĩ mũtumia ũrĩa mũbira ũrathiĩ. Ndũkĩrĩ wona mũthuri ndoro ũguo. Mutumia wako we mũbira atĩ nĩ ũragũtarĩria. Wona useless. Mũra ya kwĩigĩrĩra. Ũtarakinyita. Nginya ũmũchie. No tisho support timu ĩrĩa mũtumia atara support. Haya thĩna mũno. Rĩrĩa ngahota kũrũmĩrĩra nĩ ngakena mũno. Rĩu mĩaka yaku nĩ ya golf. Ngana mũbira. Rĩu mũbira karĩa ũngĩthire nako nĩ karĩa kanini rĩu ka golf. Tigana nĩ ĩngĩ. Tondũ karĩa ka golf gatiratara gũtinda ũkĩmenya no ũmenyire ũrĩa wanathaka golf. Wega makeria no uti ati na maundu maingĩ ku ndona kako rĩu we mware magwo nĩ gwĩciria ũrĩa mangĩrehe golf club Konza City tibe ũrenda space ya golf club Konza City. Yes, sure. So God bless you so much. Mũgĩe na mahinda mega, asanteni sana na mu support mũtungatĩri ũcio wĩ kũrĩa thibitarĩ Pastor Pius Dino Gashanja. No tutigetie na thengi muno Elizabeth Wacira ndona wa ndumira no tutigetie bill ya 518 na actually 518 to ndatumirwo ngirira na ingĩ koguo turario horo wa around 510,000 hamwe na iria hihi muratũmana ndigakĩmenya to nĩjũ nĩ gũcoka njĩre koguo namba yake nĩ 0725074450 0725074450 koguo make sure no amũikĩria kanyamũ hau 2510 kĩrĩa ũkũhotithio nĩ Ngai nĩgetha oime kũrĩa thibitarĩ nĩ tondũ ũguo nĩguo ingĩenda na makĩria. Joyce Ngugi thengio woka tũkĩrĩkia na ũgeithie Nina acio othe makoragwo UK. Joyce Ngugi akoragwo UK, Penina Benjamin akoragwo UK, akina Freshia UK, Gladys UK, team UK ni nene. Ni nene. Hao wote ni watu wa UK. Wa moyo wa kule Sweden. Moyo Reinberg. Ana yatuikire content creator when you were away. Na YouTube channel. No aro ya rĩrĩa kũrarĩ snow ndiramũrire ni ũkũmenya YouTube ti hũthũ. Snow nĩ ĩrathirire. Nĩ tũkuona. Oya riwa. Oya riwa mwĩ. So God bless you so much. Mũgĩe na mahinda mega. I walk to Wolves Stadium. Okay. Oh, London nĩyo capital city ya UK. Oh, ikiugo England nĩkĩo gĩũkagĩra. Ũhoro wa kũndũ kũu na royal family na kĩ niĩ he mũndũ maingĩ itarĩ ndanyitithani to no kuo royal family ngoragwo. Britain
England, London, UK. Mutu tishaga muno andu akuria UK. No Ngai ni mwahokeko. Mugena mahinda mega. Bye bye. See you tomorrow. Tukiruguria project nene muno makiria ihutitie Konza City. Ni kambuni ya mbere Maliland kugia na mugunda hutitie Konza City. Koguo see you tomorrow. Be prepared. Wifange financially tondu ti kanyamu kanene. Koguo kahota guthira utigwo na news. God bless you. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia. Nyũmba tũthimĩti na tiles tu, geria Terrazzo ũmũthĩ. Nĩnjũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ. Ndũkamake, tũi haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre Terrazzo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biashara. Gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka Terrazzo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Tuna polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. At Express Terrazzo Center, we have 3 different colors of terrazzos. That is white, black, and cream. Each color has 2 sizes. That is 3/16 and 1/4. We also have flower terrazzo for your decoration. Kwere meja wa Nairobi, tũrakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici, tũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru Bypass Kamakis, hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Wanyadarwa uronekera kuria gwa Pecheta Properties. Na riu turakurugoreria Bethany Glorious Nyandarwa o haha Lironi. Gũkũ turakwenderia broti cia 100 by 100 iria turakuhe na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 800 wagũra cash na 900 wagũra na installment. Wĩigĩrĩre deposit ya ciringi 150 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Kũndũ gũkũ kwĩna maĩ na thitima na title deed ciĩ tayari. Nĩ njũĩ ũreyũria ici cirendio wega ciĩkũ. Twĩ kilomita 2 tu kuma Rironi Shopping Center na kilomita 1 kuma Rami. Aranĩria na Farothi kũhetũkĩra 0798 008 008 kana Phyllis 0725 342 987. Pecheta Properties. Unlock the door to your dreamland. Let me show you a special feature about our safe. Surprise! For you to open the safe, you have 2 options. We have the manual lock and the digital lock. For the manual lock, you are provided with 2 unique keys. You first key and turn it to the clockwise direction.
The second key, turn it to the anti-clockwise direction. From there, turn the doorknob to the clockwise direction and your safe is open. For the second option, which is the digital lock, you are provided with 4 rechargeable batteries which are inserted inside the safe. And you also, these batteries are inserted inside the safe so that you may be able to use the digital lock. To insert the key, turn clockwise direction. And for the first time users, we have a default pin which is #1234#. Once pressed, a message will appear that the safe is open. Then from there you can safely turn the doorknob to the clockwise direction. We set the default password for security purposes. You'll have to open the safe using the digital lock. That is the first key inserted and turn to the clockwise direction. The initial pin, which is #1234#. Immediately press star your new pin, for example 1414#. A message will pop out that the pin is registered. From there you can open your safe. Once you put your documents, your jewelry, your money inside the safe, you can close it, and this is made possible by the metal rods that are attached to the door. So these steel rods are designed in a way that they have their specific holes where they are inserted. So once inserted, your safe is closed. Amazing feature about our safe is, in case an intruder tries to key in the wrong password thrice, an alarm will go off. This will notify you that there is someone who is trying to break your safe. This is stop the alarm is by keying in the correct password. For those unable to access our offices, or for those who would like to gift their fellow partners a surprise gift, a birthday gift, hata unaweza itumia like a proposal gift, unaproposia mpoa wako na safe box. Don't worry, we got you covered as we deliver countrywide. Machakos, Lokichogyo, anywhere. Hata kama unataka tuipeleke Uganda, Tanzania, we can deliver it at your doorstep. You can reach us via 0798 008 008, or you can visit our offices along Spine Road, few meters from this center behind Shujamol Sosian Estate. Ũgũri wa mĩgũnda nĩ ũtuĩkĩte wonjoria o mũndũ wothe arenda kwĩnyitithania naguo, na nginya gũkoneka arĩ wega kũhanda ciringi tĩri-inĩ handũ ĩngĩmera nĩ ũndũ wa rũciũ. Na nĩkĩo Mali Safi Properties Limited mamenyete ũguo na marakũrehera Shama Gardens Kangundo Road, buroti cia 50 by 100 iria irĩ Komarok, ndagĩka 30 kuma Ruai Town na ndagĩka 10 kuma Kangundo Road. Thogora nĩ ciringi 600, deposit ũrĩhe ciringi 100, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Buroti ici ciĩna red title deeds na title transfer nĩ free. Buku buroti yaku kugerera 0798 008 008 warie na Farodhi kana 0723 734 771 warie na Jeremiah. Komarok Shama Gardens Kangundo Road nĩkuo buroti itigarĩrĩire.